Mwireri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ndĩratheka nĩ tondũ ndagĩtarĩ Nyathi Ũkibe aroria kĩũria no nĩ tũgũkĩmũcokeria tu thĩinĩ wa tabarĩra. Rĩrĩa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũtindĩtie thayũ na kũndũ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku nĩ makoretwo me mega. Niĩ ndatinda oro wega na ndĩ mũkenu na maũndũ makwa mothe Ngai nĩ arorete, koguo ndingĩ complain mũno. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, kwĩna angĩ manjĩtaga mama wa mũrĩo, no ciothe no ciakwa na nĩ ngenaga mũno ngacokeria ngatho na ndĩ mũhonoku. Gatambũrũkie moko makwa mbere nĩgetha ngwamũkĩre ũmũthĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ Kameme TV. Ngwĩraga tabara ya kwĩbanga gũkagĩra mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thĩinĩ cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Na ngwĩraga ĩno nĩyo tabarĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩrĩa ĩkũheaga mweke wa kwĩitũrũra, kwĩyaria nĩgetha gũtigĩra atĩ ngoro yaku nĩ yahona, ona ningĩ ũgakorwo ũkĩmenya hihi maũndũ marĩa ũrakorwo ũkĩgerera towe wiki tũgacokanĩrĩra tũrĩ ithuothe twĩ hamwe. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie tabarĩra nĩ wega kũhũrĩra andũ 2 3 thimũ, mahũrĩre thimũ mene twambĩrĩrie tabarĩra, hũrĩra wa Kamau, hũrĩra wa Njoroge, hũrĩra arata aku nĩgetha othe makorwo makinyitane thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Tabarĩra ĩrĩa tũkũharĩrĩria mũthenya ũmũthĩ ũngĩtĩkĩra kũmĩona na mũthuri waku kana mũtumia waku kana rĩngĩ mũndũ mũreharanĩire gũkorwo mũkĩingĩra kĩhiko, tondũ nĩ tabarĩra ya andũ agima. Nĩ tũkũharĩrĩria maũndũ maingĩ mũno magona ma mwanya mũno, na nĩkĩo tuoka nĩgetha gũtigĩra atĩ twakorwo tũkĩendia maũndũ macio mothe na njĩra njega. Mahũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Mũgĩkũyũ wĩigire kwaranĩria ti gũtua cira nĩ kwendana, na tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra Kameme TV Kenya. Ĩyo nĩ fan page ya Kameme Facebook. Ũngĩthiĩ page ingĩ ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC aka mama wa mũrĩo, ĩyo nĩ page yakwa, nĩ ũkũmĩkora no mĩboro hau ũguo. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram, YouTube nĩ tũgũkorwo twĩkuo live, ĩyo ĩtagwo Kameme TV Kenya, na tũgacokia ngatho cia mwanya. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 211H2 nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ tugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima peke yake. Nĩ tũramenya ciana ciĩ rũtha rĩu mambĩrĩrie gũkorwo makĩonio bedroom kwenda wakarare, tondũ ĩno nĩ tabarĩra ya andũ agima nĩgetha tũkorwo tũkĩhota kwarĩrĩria maũndũ macio mothe. Twĩka ũguo nĩgetha kĩ tũhe mũndũ kanya ga kwĩitũrũra, kwĩyaria, orie kĩũria. Gũkũ twĩna mandagĩtarĩ ma hinya mũno, tũtingĩenda atĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũgia ũkorwo atĩ nĩ gũkũgia na ũkorwo rĩngĩ ũtarĩ na solution ya maũndũ macio mothe. Finally, niĩ Ngũgĩ wa Karanja niĩ ndikoragwo ndĩ mũtarani, wĩra wakwa nĩ wa gũtangatha na gũkũhe mbeca, na nĩ ndoka haha ndĩna mbeca nyingĩ mũno nĩgetha ngũnengere mbeca nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka moko makinyana. Wĩ hau na wĩna thĩna, ũmũthĩ nĩ tũthondekete maũndũ mothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũthondekera hwainĩ waku na njĩra ya gũkũnengera mbeca, maica maku matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka. No rĩrĩ, mbeca iria ngoragwo nengeretwo rĩ, ndingĩhe mũndũ oro wothe. We nĩwe ũkorwo ũkĩamũra kana nĩ ũkũbatara mbeca na ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu tondũ nĩ kĩhĩtahĩtano. We thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99 wetere ngũnengere mbeca. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie mbeca citirĩagwo, tafadhali ndũkaingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano tondũ gũkorwo wĩ nacio. Angĩkorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ wanarĩa mbeca ici, ndũkaingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maracibatara. No angĩkorwo wĩ hau wĩna thĩna na nĩ ũrabatara mbeca, nĩkĩo ndoka nĩgetha ngũnengerie mbeca icio. Na ndakwĩra mũtaratara na ũcio mũhũthũ, kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 570 31 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩka ũguo wetere ngũnengere. Wĩtĩkio no gũteithĩrĩrie nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Karibuni sana. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoneka Sunday. Sunday nĩ tũĩ is a very busy day to some of us, na gwĩtĩkĩra atĩ mũke tũikare haha ũguo hwainĩ ũmũthĩ is an honor. Tunashukuru sana. We have Dr. Ignatius Kibe with us. Njĩtagwo Nyathi Ũkibe. Na ndĩ mwanake mũnini. Na ndiretagwo tene atĩ guka wa mũrĩo, ndĩrarega ndĩratuĩka dadi wa mũrĩo. Beautiful. Rĩu kwĩna mama na kwĩna tata na kwĩna dadi wa mũrĩo. Na rĩu rĩ niĩ ndĩ na kaũru ona kanini, nĩ tuoka nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe ũiguaga he kĩũria kengwĩre ũhoro kendĩmwĩre kaũhoro kamwe. Mũgĩkũyũ culture ya Mũgĩkũyũ yarĩ rĩrĩ, mũthenya ũmwe kana mweri ũmwe thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ rĩ, makahingũra magetĩkĩria andũ marie kana maine kana marumane kana magaragaranie meke maũndũ marĩa matekagwo rĩrĩa rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo kweragwo nĩ hĩndĩ ya irua. O mũndũ nĩetĩkĩrĩtio eke ũrĩa wothe ekwenda. Ũrĩa wothe ekwenda thĩinĩ wa tondũ ciugo imwe rĩ nĩ ciũraga. Ta rĩu rĩ niĩ na ndĩkĩrĩ ona mĩaka yakwa ĩrĩ 3 rĩ no ndĩkĩrĩ o mwanake rĩ.
gwĩ ciugo ikũra ta rĩu ũngĩgweta mũingĩ-inĩ uge kairĩtu kanini uge kiugo karĩgũ andũ menyitaga kanua na makora magakweherera makona ta wĩ mwaganu na ciugo icio nĩ mũthũngũ wathogothanirie ona culture ĩyo itũ ya kwaragia ũhoro wa ma hĩndĩ ciothe na kũgwetaga ma tukagweta kĩndũ ũrĩa kĩagĩrĩire yarĩ kuo nĩ yarĩ njĩtĩkĩrie mũthenya wa irua nĩ kwainagwo nĩ kwaragio ciugo ciothe itagwetagwo nigetha itikore rĩ nĩ ciagwetagwo rĩu nayo tabarĩra ĩno rĩ nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ wĩ kĩũria endaga kũria no nĩ kĩahingĩrĩirio mũthũngũ okire na njĩra nyingĩ ona nĩ okire na nguo ciobea na agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ ona ngita ĩrĩa tũhũraga na wandĩndĩre atĩ nĩ ngoma no we rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ oka na ngita yake na nĩ oka na kanyamũ karĩa getagwo kawandĩndĩ gake getagwo piano na agĩthomithia andũ aitũ kũhũra piano no we akiuga citũ ti njega na mĩario itũ ti mĩega na irua ritũ ti rĩega tondũ rĩu mũndũ agĩkorwo nĩ mũrwaru ritho rĩa ngĩrĩta kĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrĩta no ũrĩtire ritho tiga nĩ kũgweta maũndũ mangĩ tondũ ndiĩ rĩu rĩ makondo raigire tũrĩe ndĩraugire mũhande by the way andũ mahande makondo na nĩ nyendaga rĩrĩ tondũ andũ nĩ mathomire mũno na magĩtuĩka advanced technologically na nĩ nyonaga andũ othe thikũ ici mainamĩrĩire thimũ-inĩ na rĩu mainamĩrĩra thimũ-inĩ kĩrĩa ndigagwo nĩ rĩrĩ kana nĩ maroraga kana nĩ mekaga Google search ya kĩndũ ta makondo mone makondo magĩrĩirwo nĩ kũhandwo makondo commercial economically nĩcio irio iria njega mũno nĩ mongagĩrĩra hakiri nĩ maninaga cholesterol nĩ maninaga mĩigui ĩrĩa ya kũigua guoya ithuĩ ndagĩtarĩ tũkwĩraga ithuĩ angĩkorwo nĩrongerera hinya wa ũndũrũme hau ithuĩ nĩguo one hau ũgacokera rĩngĩ ona kanitha we ũmĩte ũndũrũme hinya wa ũndũrũme tũngĩihũra kũu ĩni nĩ mongagĩrĩra na mongagĩrĩra piũ makondo ndũĩ rĩu mararĩo makarĩo nginya o ũguo magĩtagwo ma ngui makarĩo nginya nĩ mũthwa makarĩo nĩ nyoka nacio ciagaragaraниrie ciaciaranire ndũngĩona ngui iria cietagwo mũbi ũrĩa twarĩ tũceke aca nĩ igunĩte na makondo nĩ mega na nĩ marĩo na nĩ mendio Rũraya ikondo rĩmwe Rũraya nĩ ciringi 800 na gũkũ gwitũ rĩ nĩ ciringi 5-10 rĩu rĩrĩa rĩa control rĩgathiĩ ta ciringi ta 50 na nĩ tũrathaithana na tũgathaitha nginya mathirikari na ĩrĩa gũtongoria rĩ nĩ ya Mũrang'a gwitũ ya Dr. Kang'ata kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ egũcokia control makondo matikagethagwo matarĩ makũrũ na magethwo rĩ magatarwo tũkamenyaga magethwo maigana na marĩa mangĩ mahandwo na mbura ĩno ndĩgakĩe mũndũrũme wothe wĩ gũkũ Mũgĩkũyũ atahandĩte makondo make 10. Thank you, karibu sana daktari. Nĩ twakena mũno tondũ wa gũtikĩra gũka. Tata wa mũrĩo, say hi to us nake mũco akorwo amenya ũrĩa tũtwarithagia maũndũ gũkũ. Rĩu nĩ wa gũkũ rĩu. Mwĩroreri wa show ya kwĩbanga Kameme TV nĩ ndakũgeithia njĩtagwo Carol your health coach kana tata wa mũrĩo na nĩ ndakena nĩ gũka nĩgetha twaranĩrie maũndũ marĩa show ĩno nĩ ngia ũguo ndagĩtarĩ arauga tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa sexual and reproductive health na ngeretie kũcaria rĩtwa rĩu na Gĩkũyũ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩ njĩra sexual and reproductive health nĩ kuuga atĩa na Gĩkũyũ tũkĩaria ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũiguĩkaga tarĩ rũnano tarĩ rũtũrĩko no ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ ngenaga nĩ tondũ Ngai nĩ anyamũrire nĩgetha ngorwo ngĩthomithia ũhoro ũcio. It's a calling. It's a calling. It's a calling. Na nĩmbĩte kwĩ Ngai by the way nĩmbĩte kũndũ kũngĩ. So sexual and reproductive health nĩ topic tũtendaga kwaria ũhoro wayo no gũkũ thĩinĩ wa show ya kwĩbanga tũkoragwo tũkĩaria ũhoro ũcio ngĩkoragwo ngĩaria maũndũ maya na mangĩ maingĩ mangĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie maũndũ ma kĩmerera na ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũhonia na kũrigĩrĩria mĩrimũ koguo njĩtagwo naturopathic health coach koguo ngoragwo ngĩrora maĩ riũa cumbĩ kĩũrĩa tũngĩcihũthĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia ũngĩthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ guothe platform ciothe njĩtagwo Carol your health coach Facebook TikTok YouTube kũndũ guothe njĩtagwo Carol your health coach ũngĩgĩthiĩ show ingĩ nĩ ũkũngora ngĩtwo tata wa mũrĩo no cierĩ wandĩka Carol your health coach na tata wa mũrĩo nĩ ũkũngora ningĩ ngoragwo mũciĩ mũnene wa Thĩka koguo no ũkĩthĩka harĩa section 9 na nĩ ũgũtũkora nĩgetha wone ũkorwo ũgĩthoma maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũngĩkorwo tũgĩthoma. Ona hena mũndũ aranjũria kana nĩ mũndũ nĩ ũkũmũcokeria twarĩkia tabarĩra for the sake of us who are here. So wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ndio gĩtũgeithie no gĩthire maratwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Amaryllis Muthoni. I'm a professional waxologist. Ndutaga atumia njuĩrĩ kũrĩa mũrauganga
Gani utulika. Koguo njikaga waxing, waxaga atumia. Yeah. So they call me their cleaner under there. Na ni ukirinaga athuri? Athuri sa. Ukigeria ndani. Waxing ri. Ndagitari ndũĩ rĩkĩ? Ndĩgĩikarĩte India na rĩu andũ acio. Waxing ri niĩ ndanamĩkithia. Nĩ rĩrĩa gwacario tũmaguta kana wax kana mũhũra na Gĩkũyũ na ndigi. Na rĩu rĩ kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ndekwenda kwenja kana njuĩrĩ cia mũgongo kana kĩanda kĩnena-inĩ nĩ irutagwo na wax. Ona kũrĩa airĩtu matendete rĩrĩ matendete gũkorwo na macuĩrĩ maingĩ magũrũ. Na by the way twanyitana na Muthoni ndĩmuonia rĩrĩ. Ndĩmuonia condition ĩtagwo polycystic ovarian syndrome. Mũndũ wothe wĩna PCOS kana PCOD nĩongagĩrĩra njuĩrĩ. Ũkona mũirĩtu nĩongerera njuĩrĩ haha ũguo kuma haha kĩnena-inĩ kwambata ũguo nginya haha mũkonyo-inĩ ena tũcuĩrĩ. Ũkona mũndũ nĩagĩa tũteru twĩrĩ kana tũtatũ. Ũkona mũndũ gũkũ njuĩrĩ nĩ ciaingĩha mũno gũkũ kĩnena-inĩ. Ona gũkũ njegeke njuĩrĩ nĩ ciaingĩha mũno. Ona moko na magũrũ. Rĩu rĩ no ciĩkirwo waxology. Okay, amba njitire ro hau uguo. Wewe wĩbũtĩkĩrie ũgwete maũndũ ta mau tondũ ndingĩgweta maũndũ ta mau. Camba ngĩnjĩra njirũke. Nĩ mũtũrauga matigetĩkĩrio more. Tugacokia ngatho. Thank you for coming. Nĩtwakena mũno tondũ wa gũka thĩinĩ wa tabarĩra. Mũigua mwĩna freedom ya gũikara gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kwega mũno nĩtũcokagia ngatho. Twagũcokeria ngatho cia mwanya we ũratwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra. Tũkwenda gũkũnyita ũgeni. Ngwĩciria no igua wĩra wa Dr. Inyathio, wĩra wa tata wa Mũrĩo na sister ya Mũrĩo rĩu ndagĩũka. No we are all of us here. Nĩgetha maũndũ mothe matike makorwo magĩkinyanĩra nĩcokagia ngatho. Nĩtũkwenda wĩikare ũgĩtwaragĩria na nĩkĩo tũiga tabarĩra ĩno ĩthondekeirwo andũ agima. Ĩno nĩ tabarĩra ya andũ agima. Tafadhali ciana ciothe nĩciĩtĩkĩrio cigakome nĩgetha tũtegũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mothe na njĩra ndikandikĩru. No ndakũrĩkĩra ndakũmenyithia atĩ nĩ wĩra wakwa nĩ ũkũnengera mbeca. Aya wĩra wao nĩ wa gũgũtara, wĩra wakwa nĩ wa gũkũnengera mbeca. Wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko. Tafadhali ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku thiĩ M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 5703131 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Ũrĩa ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathi gwa Paybill kwandĩka 5703131 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99 ũkorwo gĩkũnengere kira gushare the video nĩ yatukinyira andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ũmũthĩ twambĩrĩria on a very high gear tondũ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtwanĩte hamwe. Karibuni sana. Asante. Ũmũthĩ tũgũ tũiga tũgũ tũkĩarĩria maũndũ marĩa maratũhutia ithuĩ enyewe na ũtheru wa ciĩga citũ na ũtheru wa mĩĩrĩ itũ. Reke twambie na ndagĩtarĩ Inyathio Kibere. Ciĩga ici citũ rĩ ũndũ cingĩikara citũrehere mĩrimũ. Nenda kwambia na rũgongo tũke tũikũrũkĩte. Mũno ciĩga hasa ciĩga iria ndĩreciria mwanake ũyũ ũgwĩtwo Ngũgĩ MC, ciĩga iria arenda kũgweta rĩngĩ rĩ nĩ ciĩga cia thiri. Na ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ciĩtwo cia thiri na o mũndũ nĩ agĩcirĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ nĩ arĩ na tiga ona no gũkũ kwanyu mũtuaga tarĩ ũndũ mũnene rĩ. Ũngĩamba to haha ta mathaa merĩ na haha rũgongo thiĩ Turukana rĩ macitigaga rĩngĩ wazi. Ũngĩthiĩ na haha Gĩthumo rĩ ũkora nĩ marethamba othe nginya cũcũ nginya ciana nginya everybody nĩ maraci expose. Ciĩga icio cia thiri nĩcio ciĩga iria ciaheanirwo nĩ Ngai cia gũciarana na nĩ gũkĩrĩ process ya gũciarana na ciĩga icio ingĩrekererio gĩko. Na nĩ ngeragia kuga maita maingĩ ngauga atĩ mũtumia ũrĩa ombĩtwo, for example twambĩrĩrie na mũtumia ũrĩa ombĩtwo ona akĩhata kũhata gwĩ gwike kũhata nja gwake no kume fangai kana mbu na ciũmbũke na ithiĩ thuruarĩ-inĩ yake ona korwo ena baika igĩrĩ na thuruarĩ ĩmwe na kũu thĩinĩ mbu icio rĩ nĩ irĩ spores na igũtonya kahora na ambĩrĩrie kũigua kamwĩthwa. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũirĩtu rĩngĩ andĩkĩtwo handũ nĩ nurse, rĩngĩ andĩkĩtwo handũ nĩ secretary kana nĩ wa administrative secretary
na riu ri kamwithwa ni goka tondu ni arahataga handu nja hau arahataga ri kumbe niho ngui nawe iguthugumite kumbe niho harakwirire nyoka kumbe niho hena takataka kumbe he mundurume urokire arate kondomu ho giko kiu ri kiomborwo ni kuhata kiambata giathie ciega cia thiri ni age oguo athie na ndirakanania muno athie ringi kuria mararutire idea ita maraikara komando ni kwina maikara komando ri koguo mundu iragituika style njeru na uge komando ni ndu tata wa murio komando ni guikara tari na nguo tena nguo kana tena thuruari uikara komando ni iritu meho moete ati aikaraga tenika kana mutungo aikaraga mutungo akiu ndiroi no ndakimenya mutungo ni komando ri ni komando riu ri andu acio ri ni magiaga giko ona nguo eno wikirite ni gia giko ona haria wanikaga nguo ciaku ri ta riu ri kungithuka wikirite irio handu ucige thiku igiriri ikuragia mold ona ungikorwo hathambitie atia no irikuria mold niki gigwiciria handu hau hatingikuria mold na niguo akoragwo he hanoru na niguo akoragwo na mai maingi na niguo hari indo ciumaga na kuu thiini koguo ni hakuragia mold na nicio mwitaga candida ni hakuragia giko no hoe giko gitagwo staphylococcus ikaraga guku tiri-ini no toguo ndoiga ri ringi ona muiritu arugamite handu kana mutumia etereire matatu ya kwao ngari ingi goke gatiga amuhurira rukungu vu rikamuikia rukungu ru ruguthie na rutonye na kuria thiini ni inyua rume ndirathomerani mutikerage mutumia wothe wina discharge ati ni kuri arathiete nja aca discharge ndi kundu itangiuma no wanike nguo handu nja riri ringi ri igwirwo ni giko ona kingituma mutumia ucio atuike infertile agie na blocked fallopian tubes koguo ni kugiaga giko na we mutumia wimenyerere muno hari kindu guthia kuga kia riri ni marambiriirie gwikiraga tissue paper magekira tissue paper mathuguma na mekoya makaigira macoka makagucia na iguru ni cio ndagitari tuka hau nigetha tureme maundu mamwe maria magikorwo makirehe murimu tutikiria turehe mundu twambe turehe mundu tagwo tata wa muri atwire atiriri ni wagweta horo wigie kwina andu maraikara komando magaikara matari na nguo icio cia thiini for the sake ya maratwirorera for the sake ya mami no riri ungitwa kwa device mutumia ri tondu ni nguri ndagitari nyithio kibe horo wa thurire abati gwikira thuruari yake ya thiini hana atia wambere komando njitagwo president wa kwaririria andu aria maikaraga komando guikara komando ti uru tondu atumia riu ningi twauga uguo hena mutumia watuthikiriria kwa mutumia aratwirorera aikaraga akunikite agakunika na thuruari agakunika na baika na utuku na toro na bafu na agithii kanitha na kundu guothe komando yo no wikare mathaa maria magiriire ithaa ria hwaini warikia gwithamba warikia mawira maku ri ndurute uhuhie nigetha riri riera ringiri uguo kiga kia mutumia gio ciari ri gikoragwo kihana ta maniuru maya baitu ungithii tungane na karatathi ka nylon ni ukoe uthii wikire uguo ni gusuffocate koguo mutumia ucio githii kugura thuruari yaku ri thii ugure thuruari wa mbere itari ya nylon na korwo ni ya nylon angikorwo no makomekire ya nylon wikire iria ikoragwo na gakuo ga cotton haha gatagati nigetha uhote kiga giaku gihote kuhihia kindu gia keri kumbe ni kihiagia ona kia muthuri by the way nikibatie kurekererio kihihie ukaikara uguo nigetha kihihie uguo gaikaraga uguo ta muruthi gaikara ta muruthi kindu gia keri wathie kugura nguo yaku ya thiini ya thuruari ri tiga kugura nyamu nyitu oguo oria utangikira nguo eno kunyite ni gusuffocate oguo kihihagia no guo kingi suffocate ya suffocate mold icio raigwa ndagitari ya nguo icio fiti ruwe ni uguthie kwirora he uria turoraga mundu ikagia moko uguo he undu wiroragwo ndiri ukaga kuo ni uria iroragwo mundu aroraga size yake so watiga guthie kugura kindu kinyitu muno tondu ni ura suffocate ni gusuffocate na wero uthikane 90 kuthini twina kuthini kwina uterus kwina cervix koguo rugari ukoragwo mbite uguo kwina discharge iria njega kwina bacteria njega na njuru wa suffocate ri waima chance wa keri ugutuma nginya thuruari no yaku ri ya wona yanyita giko kiu ukinina ithaa rimwe ria keri gukorwo nginya yo nyene yambia gucokeria giko kiu ria kiroka koguo tiga kugura nyitu namba 3 tiga kugura ndegeru
kwina atumia mekagire hana pampa tari gipampa gikiritwo na guku thutha uguo tiga kugura ndegeru nigetha ukorwo wi comfortable. Angikorwo no muhaka wikire baika iyo ndi ndakorwo na utauku mutheru wa baika, angikorwo no muhaka mikire limited hours ti mathaa mothe kana witarure kalima. Sasa ndio kwa utarora kalima ndikomera oro wa kalima. Then kwina tumia kire yake akorwo ni gucoke turikio kalima. We are looking for freshness. For freshness, yeah, you know. Dressiria mekagira baika ni undu wa friction ni undu wa aciero. Friction ya thighs. Wa aciero. But riu nona wekira riu kunikite wekira nguo ya thiini, wekira thurua ya thiini nylon kana inyitite igusuffocate wacoka wongerera baika iguru na urugari ni urauma na thiini. Kwanza ungikorwo ni wohete nda, ungikorwo wina murimu wa cukari, ungikorwo na HIV positive kana ukorwo na yeast infection, ukunike uguo ungithua uigue wega, ungithua urore hamwe, ungikorwo na any hormonal imbalance. Mutumia kahinda gake ka mweri gathiaga gicenjagio uguo. Kwa ihinda ria mweri akoragwo no urugari umaga na thiini, ihinda riu ria mweri roma na ku thiini, hindi iyo ni agirwo ni kurora muno thurua yake ria rekira nigetha akorwo akirora wa mbere utheru, wa keri nigetha arigiririe gukorwo agithua kana kugia na murimu ucio. Waje gwithua gukorwo na hadafu na ni kamwithwa atakandutu gokaga tari kandutu uguo igua guthua ona mundu agithiururuka uguo ona ikono wina kiugo mwathani arenda muikara mwihariirie. Thank you. Yes, kindu kingi kia mwico ingiuga no uthii ugure indo icio ciothe uria kwagirire, wiki uria kwagirire, no uke woe thabuni wina munungo strong uhake uhure naguo. Perfume imwe ciekagirwo nguo-ini, nguo iyo yaku ya thiini wa mikira perfume iyo ni guthii perfume guthii kuingira na kuu thiini kurehere mathina macio. Number 2, wahura nguo iyo wathii wenika bafu wakunika na gatauro, wacoka wakunika na tauro ingi na korwo ukigeretie muno kanika rungu rwa mukondoro. No atumia angi mekaga uguo niki to matiguraga thurua maita maingi, kuguo aguraga umuthi akagura hindi ingi next year. Wagirirwo ni kwanika nja wikire irakwiganira, wikire ina cotton, akorwo ti cotton silk, akorwo ti silk. Haha gatagati atumia ni maranyita uria ndiraiga, haha gatagati haha uguo ni hakoragwo na gatambaya ka cotton. Ugithi kugura ukarora kana ina gatambaya kau ni geguteithia ni undu wa muhihirie. Number 3, tiga kumihura na mathabuni macio maranunga. Number 4, tiga kumianika kundu ikiria tondu uria ranikwo uguo ikunikanitio niguo kugia na mold nyingi niguo gukuhe yeast infection. Thio mianike nja, no mianike na pegi igiri, tiga gwitigira gutiri mundu utoi gwithurua riciekagirwo. Koguo nawe we neighbor wona cianikitwo uguo oneke mundu anika. Kwi angi nao mekuria ni njoi ni tugucokia. Yes, na ni njoi tugucokia kiuria kiu tukiriki tutanarikia haya riri. Ari angi nao marindaga ya Monday nginya ya Saturday magacihura abonyitirire ro hau uguo. Mucambia kunde mai toru niwe turacoka kuri we. Twambe twikirie ro hanini tu toru ru cambia kugwa to ndagitari jathi ndora araikara ro uguo gakinya ndengea ne toy mwe dicio ni kwetagirira njirwo ro arangi kuri marangi ona mane to kwari horo kwariria nigetha tote gukorwo tukirike na njira njega tugucokeria ngatho cia mwanya muno we ratwirorera niturakena muno ni tondu wa wendi waku na ni njoi andu ngino ni mwambie gutwandikira nikio tukwete mweke wa gutwarire kwetukira Kameme TV Kenya. Iyo ni Facebook, ugithie fan page ita Google wa Karanja MC kana mama wa muri tu live ku we ikona twamukira live, share the video tukinyira ndingi muno turakungio tuteka no ne ngureta mundu ni ngumuhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene na ndenda kuhe mweke waku wa kugeria munyaka waku nigetha njuke ngwe ciringi 100 na ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene na chamo mothe ungijikiria witikirie heane ciringi 500 tene andu maikare mena mbeca. Urabatara kuoya thimu yaku, oya thimu yaku gathi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa gathi kwa Paybill, wathi kwa Paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 warikia gwika uguo weterere ndenda gwikiria ro hanini tu nigetha njoke ngwe ciringi 300 o ringi nguka ukwe ciringi 300 we kuoya thimu yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa thi kwa Paybill, wathi kwa Paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 wikire okay njoke ngunengerie mbeca twetekirie tombe tukirirwo hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga. Thank you. Niki Karo. Orerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli nimemkalia na matako zangu mbili. Sawa? Hebu wakisha kibiriti. I don't give a Neither do I. But usiniita punda, punda ni wewe. Boka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Tukiraga tabara ya kwibanga kuhega mweke wa guthina na mbokro kigacira thiini mundu bara mothe ureka. Thutha wa ndeka itanyihire cigana ona icon ndu anyitane hamwe na ithu kwina mundu gwe ciringi 3,300 oro riu thutha wa kainda gatari kunene urero ya thimu yake gathi kwa mpesa gathi gwa paybill athi gwa paybill wakandika 5703131 account rimwe agekira jaza agekira ciringi 99 arikia ku ageterera ndirakwira mbeca ni cia mundu racibatara mundu wina witikio no ari aikorwo witikiti tikoragwo wiho tafadhali ndukaingira thiini wa kitaitano giki tondu rimwe maundu maku no mage gukinya nikiguo mweke wa kugeria ukuya thimu yaku thiko mpesa wathi kwa mpesa wathi gwa paybill wandike 5703131 account mikire jaza wikire ciringi 99 wariki koguo wetere guhenda gikemwe ngorda thoma message cigana ona Joshua nindakwira mitambo-ini muno Joshua wakura gaturinda guthikuona mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na kiuria giaku no gigucokio Keva Kinyozi ndakwira mitambo-ini muno Jure wa Jitha thank you hi brother show iko show njega muno ngithire tata wa muri no mwene turathimaga muno na umurehe Kimende ari Choma ucio tagwo John Alex wa kuria Kairia na ndigutwara Kimende munyire wa waenda kwira mitambo-ini muno ngithiria ageni acio no mere tuyamo muno tafara-ini thank you Dickson wa Anka Baba Shop thank you no kurikete mitambo-ini muno
na arĩ othe maratwandĩkĩra nĩ ngũthiĩ ngĩthomaga message ciaku. Frederick Njũgũna wa Ng'ang'a wĩ kũrĩa mwena wa Kariera, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. DJ Karis, thank you. DJ Karis tũrutaga wĩra nake gũkũ, nake nĩ aratwĩrorera mũno, nake nĩ ekwenda kũigua ũhoro wa waxing, nĩ etereire nigetha maundu makorwo me mega. Renda kwena ciringi 300 kwĩ mundu uranjindorera hwaini umuthi. Wewe wetikire kuya thimu yaku wathi kwa M-Pesa, wathi gwa Paybill, wandika 5703131 account rimekira Jazz, wekira ciringi 49. Warikirika uguo wekira okay. Na muhotani witu niwe ucietagwo Joseph Kiragu. Kiragu. Oi. We mwega. Ndina uru. We mwena ule kwa bũrũri witu wa Kenya. Ndi Kavonge. Kavonge ni kuria Kirinyaga. Ni gugu Kirinyaga. Riu ri. Ndanengera tubesa ngũikĩrie kuma kwa Jazai. Nĩ tondũ wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Jaza. Nĩ makuo. Rĩu rĩ. Ũngĩheo 300 no igũteithie. Ngai, silikosi ndevetie mũno. Nĩ ciaku. Nĩ ciakwa. Rĩu nĩ ciaku, mũtumia eho kana ndarĩ aroka? Arĩ mũtumia arĩ kuo no arĩ toro. Toro. Nĩ kwa komire nĩ mĩnoga. Mwĩre okire arute gĩtheri nja, mũtigĩkoma na gĩtheri nja mwĩna 300. Kai nĩ ngũmwĩra o rĩu. Arute nja. Akĩrute nja na akĩgũra ikeke. Thank you, congratulations. Thank you mũno mwana Ngugi. Asante sana, thank you nĩ tondũ wa kwĩrora kwĩbanga. No thina mbere na kwĩbanga. No nginya ndĩbange. Asante sana, ũcio nĩ mũhotani witagwo Joseph Kiragu 300,000. We hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko, ndĩna ciringi 300 na 500 ngũhe mũndũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ngũkũhe mbeca icio thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Wewe gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill kwandĩka 5703131 account wĩkĩre Jaza, wĩkĩre ciringi 99. Ikara ũkĩgeria ũkĩgeragia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo magĩkinyanĩra. Welcome to the show. Thank you. Rĩu tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtwo Mso. Mso, hihi rĩtana rĩaku we ũgĩtarĩria na ciugo ciaku wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, ta tũtarĩrie wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ ũrĩkũ nĩgetha rĩrĩ tũmanyite. Nĩ wĩra ũrĩa tutaga nĩ kũmunya njuĩrĩ cia private part cia atumia na hũthagĩra kĩndũ gĩtagwo wax. Na this wax nĩ niĩ ndĩmĩrugaga by the way. Hũthagĩra sukari na ndimũ na maĩ, ngaget a saturated solution, afu ngamĩtherũkia ngagĩa na wax. So I call it a natural wax. I don't buy hizi zenye watu wananunua kwa duka zenye zimetengenezewa mremo nini hizo zote. So mi najipikia wax yangu. Inakuanga very natural. Rĩu twakinya handũ ha waxing. Weciririe atĩa urute wĩra ũcio tondũ nĩ tũkwenda kũmenya rĩu weciririe atĩa? Nyonaga nĩ calling tondũ in the first ndĩ cukuru ndĩrakorwo nurse. Ngĩũka ngiuga handũ hathiĩ college na ndirĩ na kĩndũ ingĩthiĩ gwĩka kũga at least ndĩhe mbia ciakwa thiĩ cukuru ya beauty, at least njĩke beauty nĩgetha ndathiĩ college ndĩ kũu no thondekage mbia thaa iria itarĩ kĩrathi. Rĩrĩa ndathire college nĩ ndonire this topic ĩtagwo hair removal. Ngĩigua ndĩ interested kwenda kũmenya mũno tondũ I think doing waxing it's also a calling like the way auntie wa Mũrĩo amesema. So I felt like this is the thing I want to do. It's like I'm serving people, so because also being a nurse you're serving people and it's also a calling. Nikio ndaugire tiga niegeme hii side ya waxing and I like it. Nĩ atumia wonire mena njuĩrĩ nyingĩ ukiuga nĩ ũkwenda kũingĩra hau nĩgetha ũmenjage na waregire athuri warega gũtwenja nĩkĩ? Ndarega kwenja athuri nĩ tondũ rĩrĩ I think it's my tasemaji dignity. I just want to maintain my dignity. Like I don't want to get involved sana na wanaume. Yeah, I just want to serve women. Yeah. Rĩu rĩ wĩkaga atĩa kũrĩ atumia? Kũmamunya njuĩrĩ cia ciĩga ciao na gũkũ na magũrũ ta ũrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte, magũrũ, moko, nderu, kwĩ angĩ makoragwo na nderu. Yeah. Magoka gwaku? Mokaga gwakwa ndĩkoragwo ndĩ taũni. He handũ ndutagira. Na wamunya nĩ munye citikamere biũ kana nĩ igũcoka? Nĩ cimeraga after 6 to 8 weeks. Yeah, tondũ nĩwamenya ũkĩmunya ũmunyaga njuĩrĩ hamwe na follicles. Rĩu he mathaa marĩa ma follicle iform, nywele iform, so it gives you longer time for it to come back. Okorwo nĩ wa self ĩtagwo atĩa? Ni wa save time, ndũgũtinda bafu na kanyũ ithaa ciothe. Afu ũngĩmunya njuĩrĩ ina take time kumea and at the same time
uko very smooth. Tata wa Murio. Kindo ngenda ndenda kwira ngugi undu ndacoka ndaririkana yes, yeah, ona wa munyo hakorwo he very smooth ko ta ngothi no ciumaga biu gakorwo anyita uguo ni very smooth. Yeah. Yeah. Okay, mundu ni abatie kwenja. For the fata wa kwenja niki? Kwenja ni ciukaga very fast. Kwenja na kanyo ka ko wax. Fata wa kusi wax niki it's hygiene. It's hygiene. Otoria ndagita nani anti wa Murio kugaga atiriri urugari githi urugari ucio nona wa munya hatire na njire iria irarehe urugari hau ko ni hako hatheru and if there is any discharge inaenda direct kwa thurari. So ungisemania na mutumia wina macuire maingi riria araruta discharge ni akorwo na manyama hana ngima njuire-ini icio. Riria utari na njuire cithiaga direct to the pant. Ona ko ni twikiraga pant liners. Pant liner yo no cithiaga gucoke urute pant liner wikire ingi. Yeah. Okay, riu hena kindu kia gweto gigie discharge. Kedegete ni gututarie ni kuri giko kia mutumia kire kirima mutumia ta tutarie gibati ukorwo kuhana atia. Wa mbere gutiri giko kia mutumia na ni njugaga uguo na nganirira biu gutiri kindu gitagwo giko kia mutumia. Ndagitari angigutariria biologically ri mutumia akinya kairitu kanini gakinya kiwango gia gwitwo mutumia njira yake yo ciari iyo ina kuthini ni taithe ni yanjagiriria kurutaga kindu gia guthambia ni ndicietaga jesi ni jesi cia guteithia guthambia na kuthini. Njira ya mutumia atiriri we ureciria ni giko maitho maku ri mangigio ni rukungu ri mekaga atia mariraga maithori. Koguo Ngai ni ombire maithori ma guthambia maitho na nikio wathie bafu no ngikorwo we mutheru mutherete ugathera nginya kundu ikagia katamba ya maitho gwithamba niguo. Haya maniuro maku ri hindi ria maigua rukungu na me irritated na kimira kiingira na gukuthi marutaga kimira. So kimira kiombitwo ga gutheria the respiratory system. Matu maku thiini ri ona ure mundu ria mwithambi muno tiga mathia guthogotha na earbuds na ndagitari ni turi ukaha kwaria mutino uria munene wa gwikira earbuds maturi ni kuri muhura ucio tari ucio mswara uga wax yetagwo na gikwitagwo muhura. So matu maku ni mari muhura oguo niguo Ngai mumbi wa thi na iguru arorire akiona kiga kia mutumia kiria kinene kina kuu thiini na ni kirabatara kurigiririo. Koguo akiumba kindu gitagwo discharge ni kuri vaginal discharge ni kuri cervical reke tumite discharge no wira wayo ni gukuhe signal ni toria thiini wa barabara thiini wa highway ni kuri he handu kinyaga ukaheo matawa. Discharge no niyo ira mutumia ni ihinda riaku ria ovulation nikio inyoroku ni ihinda riaku ria kahinda gaku ka mweri nikio umaga ithakame ni ihinda riaku ihinda riro no ngegeria ndungigia igatuika sticky. Ungikorwo na ka infection niwe koragwo ya mbere gukwira ni jesi cia kurigiriria thina ucio ndukae kuingira na kuu thiini. Koguo gutiri kindu gitagwo giko kia mutumia gituikaga giko hindi ria kina infection ria gikirwaru. Mutumia riria yanunga riria ethwa hindi o niguo ngiuga ni giko niguo athia kwi ndagitari. But the normal discharge iria kenagia muthuri hindi ya ovulation ndakwirira muthuri wothe mundu uria endete akiovulate ni amenyaga tondu anungaga wega piu na nikio thenge discharge ni nungaga wega na ni ndenderu nigetha ikwire rehe matumbi nigetha uke undeithie nigetha tugie mwana. No hindi rio tari na ovulation ikoragwo sticky na tutari atiri undu ndaigwo gitario kiga atiriri ati discharge no ri evariaga from time to time tutari different times nigetha tunyite kuringana na kahinda ka mweri ka mutumia ri ihinda riria ara ovulate ovulation ri ndio yetagwo tena gikuno ni kuga atiriri itumbi riri ndina ni rirathie kuritwo nigetha ri ukeritungana na itumbi ria mundu rumecigie mwana. Hindi yo niguo mutumia urenda kuohanda augaga riu ndirinde itumbi ria kwari riri ikoragwo ihana kimira kinyoroku. Koguo nigetha mbegu ya muthuri yoka yuke onete gwa guthambira ithie yambatite ni uhuthu na hindi yo niguo mutumia iguaga sexy niguo thakaraga gakothi akaigwe mukenu akaigwa akona ni nyondo ciake kwina aria cirungaraga uguo gaikaraga keneire muthenya ucio niguo endaga tumarangi tu bright tatu tumucekirite ndirakiuga ni uraovulate no mutumia ni amenyaga tondu iguaga bethi mundu igua kiundu kiega biu tondu niguo Ngai ombite ni toria nyoni cinana nyoni ya mutumia na ya ngariria cirenda kugia ciana ri ni kuina cinaga
so thenge nacio nayo ng'ombe nĩ gũgĩkaya nake mũtumia nĩ gũkenuka akenukaga akagucagĩrĩria mũthuri ũguo mũthuri amũrora akonaga mũthaka arenda ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũreta ovulation yarĩka mbere hena thikũ nĩ he ũrĩa cigĩtaragwo thikũ icio ciarĩkia rĩ itumbĩ nĩ rĩoka nĩ rĩa release nĩ rĩaga rĩa mũthuri nĩ rĩaga mwana nĩ yaga gũka most immediately after yambagia gũka ihinda rĩrĩa rĩa mweri nĩgetha itumbĩ rĩrĩ rĩkiume na gĩko kĩrĩa na ũrĩa nyũngũ ĩraharĩrĩirie just before your periods discharge yo nĩ icenjagia kũrĩ andũ icenjagia amwe gatuĩka almost brown tarũ ngĩmekwa andũ makwĩraga before their periods mũthenya wa mbere ndĩkoragwo ĩ thakame biũ nĩ kĩ brownish na after discharge na after periods gatagatĩ ka periods na mũthenya ũrĩa ningĩ agathiĩ ovulation ikoragwo ikimwira gutiri thaa icio na itumbĩ rĩngĩ ũka nĩ kũnoga mũno rĩngĩ goka koguo ikoragwo ihana ta iria rigagatu ta ikoragwo sticky ũngĩmĩkĩra ũguo ĩgũthikaraga kana akandĩkũgucũka kayo miroraga ni nĩ wega mũtumia nĩ abatie kũroraga nĩgetha akamenyana no ũmĩonere kũrĩ akorwo nĩ gwĩkagĩra panty liner iria tũrĩ discuss yo nacio panty liner icio mũthenya ũmwe gathurwari nĩgetha ihĩe nĩkĩ kĩgicinaga thurwari tondũ vagina yaku nĩ acidic okay yes aya nĩkĩ abonyitire hau ũguo tũke kwĩ ndagĩtarĩ Nyathio rĩ hena ũndũ wa gwetwo wĩgiĩ ovulation haha na we no hote ovulation ya mũtumia ĩthiũrũrũkaga thikũ cigana atĩa na thikũ icio cibatie gũtarwo atĩa nĩgetha at least tumenye discharge icio ciakĩo nĩ ciakĩrwo no ovulation nĩ ĩgĩthiũrũrũkaga atĩa kana cycle twambĩrĩrie mĩena na mĩthemba ya discharge discharge ĩyo ya hĩndĩ ya ovulation rĩ ovulation nĩ kuga rĩrĩa ovary treasury rĩrĩa treasury ĩrarekereria mbeca rĩ ovary nĩ ta treasury koguo rĩ hĩndĩ ĩyo ĩrenda kũrekereria mbeca rĩ nĩgetha itwarwo makaunti-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ya from the word ovary ovulate release the egg na ũndũ ũcio wothe nĩ ho mũno maĩ macio rĩ maumaga cervix-inĩ na maĩ maya rĩ makoragwo na fructose cukari mũingĩ mũno wa kũrĩo nĩ sperm tondũ sperm rĩrĩa mũndũrũme aita rĩ aminjania na kũu rĩ ndarĩ na control nacio na nĩ indo ci muoyo na ikoragwo ciĩ tũingĩ ta milioni 2.5 ũguo rĩita rĩmwe angĩkorwo nĩ mũndũrũme mwega wĩna hinya wa ũndũrũme ciaitwo rĩ nĩ ikwenda gũikara ciĩ alive no nginya cione irio cione vitamins cione minerals cione hinya ucio wa carbohydrates nigetha cikare ci muoyo koguo ri cervix ri nirekagiriria maĩ macio nimo tureta cervical fluid na maĩ macio nimo marerwo atiriri ni manungaga wega arume ni mamendete atiriri ngugi wa karanja nduru wa notice ona ng'ombe na mburi na ngui na nyamu icio ciothe ciacemania ri ĩyokayaga mũnuka na igũrũ ĩkanungira mũka ĩkamũinaini ũguo kĩga gĩake gĩa thiri rĩu hĩndĩ ĩyo ĩreka ũguo rĩ ĩrarora mũnungo ũrĩa wa cervical mucus nĩgetha ĩrore kana rĩrĩ kana kwĩna pheromones nĩgetha ĩmenye kana rĩrĩ kana itumbĩ rĩtiarĩ na nĩkĩo ndĩracokirie kĩũria ndĩrauga atĩrĩ ndorio ndathingĩrĩrio mũno kũrio kana nĩ wega gwĩka oral sex ndĩrauga niĩ ndionaga mahĩtia mayo wika nĩ tũraiguana nĩ ndauga atĩrĩrĩ yumaga na kũu cervix-inĩ ona lining-inĩ ya kĩga gĩake gĩkĩ external gĩa thiri-rĩ nĩ kumaga nĩ kũrĩraga tũmaĩ nĩgetha rĩrĩ maĩ maya rĩ nĩgetha atĩrĩrĩ thamaki ĩngĩrutwo maĩ-inĩ rĩ ithe to gũkua ĩngĩkua nayo sperm ĩngĩrutwo hinya-inĩ wa kũrĩa kwa mũndũrũme rĩ ĩrutwo harĩa ĩhithaga hetagwo seminal vesicle rĩ ũngĩrekereria sperm haha tarĩu kũrĩ andũ arĩa magĩkaga kũnyonga mannequin magathakia makaminja rũthingo-inĩ kana makanyinja thĩ rĩ no kũma ciũmaga no cingĩitĩrwo mũtumia mwega mũtumia ũrĩte wega mũtumia wĩna cervical mucus ciumaga fluid-inĩ igathiĩ fluid-inĩ ĩngĩ njega rĩu ya mũtumia na ikona gĩa kũrĩa na ikona gwa gũthambĩra tondũ nĩciendete mũno gũthambĩra na nĩ ikoragwo ithomithĩtio handũ hetagwo epididymis ikamenya mũno gũthambĩra tondũ igũthambĩra hakuhĩ biti icio ithatũ igĩthiaga koguo nĩ kũrĩ maĩ macio maumaga cervix-inĩ na nĩ kũrĩ tũmaĩ tũngĩ
twega twikarugari kega muno no riu kudipendaga na wendo uria mwinaguo na muthuri andu hetagwo riri Bathlings Glad na ndindaga ngiuga uguo handu Ngai aigite tumai tutu twikaga uguo riri murathaka riri mwina foreplay na nikio twenikarijaga foreplay riu mwina foreplay riri murathaka kanyamu kau getagwo Bathlings Glad gakagucia mai kuma mwiri-ini gakaiyura gacoka oriri riu murambiriria giko kaiyuraga mbere gakaiyura ri mugika ri gigeka gakaminja riu kaminja ri hena mai maita meri riu ruanyu ri muragithekana twakiandirira hena mai maita meri hena mai mara maumire cervix-ini na nimo mekunungagirwo ni thenge na ni mundurume na sorry ni gukihuthira ciugo ici ona ngui ni nungirire na ni maitikaga na andu maugaga atiriri gigikuyu-ini mathambia njau ona ngirora ng'ombe na haha thutha ririra ovulate ni itaga mathambia njau mathambia njau mati giko ni mai mega ma guswimirwo no na feed ni cio irio cia spams haya ni twauga he mangi na mauma ki-ini mauma Bathlings Glad na mathi gutenderukia nigetha kundu kuria gutigatuike dry ri na hau ni tukwirwo ni muthoni ri tondu njuiri imwe ri cimeraga nginya ikamera igoka haha guku ikamera nginya hakuhi na thiini na ona ikwera kurikiuria medical ni wega kwenja kiga gia thiri ni wega gukienja ni as far as I'm concerned utigati science ni gicenjagia ri ni jitikitie kienjwo na magathi gitigwo ho tondu njuiri icio ci wira ona njuiri ici ciaku cia haha ci wira ni ta mundu angenjwo mbutu kana enjwo njuiri ici enjwo kurue agathambio agathera biu hari kindu kiria giakitwo ati ona kungiura ungiurirwo atia mai maya ma burari mokaga makinya ha makagucio magatwarwo na mwena no ni mbutu ici na mbutu ingi ci haha na gutiri kindu ki sensitive kana ki haragiria narua ta maitho ati mai macio ma mbura kana maguta ukuhakite mutwe kana chemical ukuhakite mutwe matigathie maitho haria naho ri ni hathondeke ati na ni kwina research ikagwe kauga o uri urahathondeka o uri urahakuruta na kanyui noguo urongerera chances cia infection. Beautiful. Reke riu tukere kwi mso uhoro wigi waxing mwikaga ati nigetha gutigira ati ni mwa maintain hygiene ya kiga kiu. First of all tukona indo cietagwo waxing strips iria cikoragwo cie disposable na tukona spatulas, these are the tongue depressors icio ihuthagirwo kuhihinya rurimi riria urenda kurora haha tu nitwo tuhuthagira tofao unatupa after every client then we have a wax warmer which keeps the wax warm always koguo wahuthira gugate nitukona nata every client akona wax yake yeah alafu ni uria ndagitari ugo horo wa njiri ukorwo itari hau ndauga atiri njurie ta ndwarume riu ungithie down the one which is calling oral sex ungithie down on a lady with hair and without hair it's very different ta urore ta ungiria irio ukorwo wina ikorwo cina gacuiri kanua it is very irritating by the way no ungithie down on a lady when is very clean I think inakuanga amazing inakuanga aje ora na murio it is very nita what ya kulamba a place which is very clean hada with dog that like go kuingira gamanioro kana regio kaigua ata we botito thiini haya ni tugucoka kuri we indo hena kiure gwenda kuri ndagitari mbira tukite gwikaro ni twari horo wigi hygiene ya nguo cia thiini iria mutumia abatie gwikira mundu me abatie gwikira thuore ya thiini hana kana kia kiu private kia mundu me gibatie kuigwa atia kiuria kiu ni ndiroritio ira kuria ndirari na andu married couples aria matakinyitie miaka 50 kuma 50 joka na thi kuria PCA Kiambu na ndiroririo kiuria kiu na ndamugeithia muno andu a PCA Kiambu
othe aciari na ciana na inyuĩ twatinda na inyuĩ ira rĩu rĩ kĩga kĩa mũndũrũme kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩ kũigwo box thuruarĩ yake ya thĩinĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩnjariĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩkĩ nĩ tondũ Ngai akĩũmba mũndũrũme rĩ nĩ atumia amaheire matumbĩ mao mothe no arũme ndamaheire spam ciao ciothe spam ĩmwe nĩgetha ĩrĩke gũthondekeka ngũgĩ wa karanja rĩ ikaraga thikũ 72 hau ũguo on average to manufacture one sperm cell kuma ndagĩka ta rĩu ũguo ndiakĩambĩrĩria kũ manufacture ndambĩrĩria kũ manufacture ta birioni ĩmwe thani na thikũ 72 rĩ nĩngakorwo na machua nĩwambĩrĩria niyo sekendi na nĩkĩo mũiguaga arũme rĩ matikũraga tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũrarĩa wega wĩna raw material cia irio cia sperms cia gũtura sperms wĩna mafolic acid wĩna mavitamini macio metagwo niacinamide wĩna cholesterol ya kũigana by the way kiugo kĩu cholesterol nĩ kĩmisuseagwo tondũ tũhũthagĩra cholesterol gũthondeka sperms koguo rĩ gĩikaraga thikũ 72 on average for one sperm to mature no cikĩmachuanagĩra nyingĩ at the same time na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ na haha nĩ ngwaria na mũnjĩtĩkĩrie tu ndamũthaitha tondũ ndĩkĩrĩ o mwanake mũnini na ningĩ no ndagĩthomete ndathiĩte cukuru ndenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩciria nĩ ũkwenda kũgĩa kana rĩ ũtindage mũtumia igũrũ waku ta ũrĩa ngigĩ kana ndahi ĩtindaga ho rĩ ũmũthĩ rũcinĩ thaa 7 hwaĩ-inĩ nĩ ũninaga iria ngũrũ iria ciuma njĩru iria ciuma mature sperms andũ matibatiĩ gũtinda magĩkomania gĩkũyũ gĩa kiugĩte atĩrĩrĩ tũtinauga matigakomanie no kĩaugĩte atĩrĩrĩ na mũnjohere nĩkĩo ngũhoete thĩnjo kũinainĩria mũno tikuo gũciarithia ti gũtinda ho tondũ kũruta rĩ tikuo gwĩka atĩa gũcokia koguo waita rũcinĩ rĩ ningĩ ũite thaa 9 rĩ ningĩ thaa 10 cia ũtukũ ningĩ ũite rĩ ũkũnina iria njega na rĩngĩ nayo kĩ narĩo itumbĩ rĩtigũkĩte koguo tũrageria kuga atĩa tũrauga atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthimithania ithaa rĩrĩa itumbĩ rĩagaragara na rĩrĩa nake mũndũrũme arekereria hinya wake nĩgetha icemanie wega tũrageria oguo wanyitithanyitĩrĩrio oguo twambe tũthiĩ bureki nĩtũgũcoka nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere hena mũndũ anyandĩkĩra haha atĩ ngũgwa karanja ũguo ũrathiĩ ndagĩtarĩ Nyathi korwo nĩguo thikagĩria Bibilia nĩ ũngĩkora guo haya theki tugacokia ngatho cia mwanya mũno ĩno nĩ conversation na tũkwenda wĩikare ũgĩtwaragĩria ikara ũgĩtwandĩkĩra ũgĩthĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ ũgũtwandĩkĩra hau ũguo nĩ tũkwenda gũthoma woni waku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũgĩthiĩ fan page ĩtagwo Ngũgwa Karanja MC mama wa mũrĩo na no twandĩkĩre ndũmĩrĩri ũgatũkĩra 21182 nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria na tũhote kũmenya hihi na tũgũthiĩ na mbere tũkĩrike tũgĩcokerie tuoka gũthiĩ na mbere na tabarĩra no nĩ wega ngũririkane atĩ nĩngũkũhe mbeca tondũ ngwĩrie niĩ wĩra wakwa nĩ kũũria ciũria na gũkũnengera mbeca kĩũria gĩakwa gũkũria wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko nĩ ũrabatara mbeca nĩ ũracietha ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo weterere rĩrĩa ũkũhe ndagĩka ciaku cia kũgĩrĩra tondũ ngĩcokeria kwĩna mũndũ ũgũhe ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ikara ũkĩgeragia no nĩ ngwĩhoya ũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie ro hanini tu o ndagĩka oro ĩmwe tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno. Turathio na mbere na guthikiria Dr. Ignatius Kibe. Riu ni athondekete ingi milioni 1. Na tugakira muno we ratwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe we wĩtĩkagĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkenaga na tũgacokia ngatho. Ĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga twĩna mũndũ wĩtagwo Dr. Ignatius kana Inyathio Kibe. Na twĩna Mso na arutaga wĩra wa waxing na tũtarĩrie ũrĩa ekaga. Na twina mundu witagwo Caro your health coach kana tata wa murio na tugacokia ngatho cia mwanya mundu twanite hamwe nithu ningwiriria mundu ati ningumuhe mbeca tugicokereria na riu kwina mundu ngwe ciringi 3,300 thutha wa kahinda gatari kunene we witikirie kuoya thimu yaku waya thimu yaku athie kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill wandika 5703131 account rimwe kira jaza wekira ciringi 99 warike uguo wekira ukina kwenda ndabacokete wekira ciringi 100 ndugekira ciringi 100 wekira ciringi 99 waya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill wandike 5703131 account rimwe kira jaza wekira ciringi 99 warike weka uguo wetara gunengere mbeca Takwenda ke mone getha ugerie munyaka waku nigetha ngoro ngithoma ndumiri cigana ona nigetha ngicokereria ukoro wa ngietha muhotani hena mundu ngwenda guthoma mundu tagwo David Mukono Karuga na Pastor Washante driving mitambo-ini muno John Waya John Jau mekuria mwena wa Baricho Kirinyaga maratwira tugacokia ngatho cia mwanya muno Pastor Su watu aneje mugeithie mwitikire kwa mukira ngeithi ciake hena mundu tagwo Martin wa Karemi Bonanza thank you kwikita mitambo-ini muno Mr. and Mrs. Karis mwekuria DJ Karis na turera muna family yaku thank you so much asante sana kona mwana na turera muno twekuria mwana wa Muranga say hi to my wife Margaret John Tai Habib thank you God bless you ngwenda gutabara thema natira kama wekora mwana wa Avairo Kirinyaga tugacokia ngatho cia mwanya muno Shiko Muturi wekora mwana wa Nyoni raturera muno thank you Thoita wa Ngui ekura mwena wa Naivasha Karagita meha muno mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tata wa Murio ni ari people ni egucokia ciũria icio ciothe tukonani sana mundu to Kamojo no kiga we mitambo-ini muno tugacokia Jackie wekura mwena wa Mobi thank you Grace Boru we mitambo-ini tugacokia ngatho cia mwanya muno na ari othe manatwirira Keni Goko thank you God bless you so much asante sana saba tumitabuni mundu ucio etagwo Charles wa saba na ndekire mundu wetagwo umothe Moroima Thande mwana Muranga South etagwo Evangelist Peter Winton ni aratwithikiriria muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu tuthite wega na njira njega na tugacokia ngatho githikiriai riu ndenda kwenda ciringi 3,300 kwi mundu ndera oe mutaratara wake athii kwa M-Pesa athi kwa paybill wandike 5703131 account rimekire jaza alikira jaza kire ciringi 99 na ikiko uguo ekire ukihena ciringi 3,300 Patricia wa Mbogo we mwega mwega pio uri okuo wega muno no uhoreire ni na mbura nene no uratathikiria we mwena uriku ndiko ndwetagwo girigiri riu ndagwita tondu ni wingita kitatani ni gitagwo jaza guku gwa kwibanga ni ngugeretie riu mahinda maku muthenya uria turaga weterere ni wakinya tondu hena mbeca nderwo ngunengererie haha
ciringi 100,000 Aha. na tondu ndira host nguongerera ingi 100,000 Aha. ni ule mundu Ni mundu ndinake. ndakuongerera 100 riake ciuke 300,000 Guys. riu mbeca ni ciaku riu ni mbeca Ngugi wa Karanja. niwe muraria nake Wai ni ndacokia ngatho muno na niguo ngugeretie. riu no muongerere kana kangi kamwe Muno riu. riu ona no twakuhe rutha gwibanga riu we othie ithuĩ utige tugitwarithia Na inye murathimwo muno. thank you congratulations Thank you. Asante sana cietagwo Patricia Wambogo ni muhotani witu wa ciringi 300,000 na riu kwina mundu nguhe have a million thutha wa kahinda gatari kunene ndathie ngicirekagiriria nigetha ukorwo wina mbeca icio maundu makorwo memega urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku woya thimu yaku uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi kwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 gutire thiri ingi ni wikare uguo wikare ukigeragio thutha wa kahinda gatari kunene njuke ngunengere mbeca maundu maku mothe matuike magukorwo magikinyanira ndagitari tugithii kuro ni kwenda kuhe second 30 waiga muthuri abatie kuiga mwiri wake atia nigetha ni kurekereria atiriri oguo muonaga thenge kana ng'ombe kana nyau kana indo icio ciothe oguo mirigo ya thuri ithiaga icuhite uguo nyamu ithiaga icuhite na muririkanage itiganaine ndukandehagire tondu kuri andu macogete kundehere makanjira atiriri yo mothori ni nene gucinda yoreo niguo ngai ombite ona cia thenge noguo munde ukirito hamwe no mwe ndari no ndureke rituhe tondu wa riri naguo ri ingiikara cikuhanirire igithimana wega ri mundu uyu agitua guthie ri kana mburi ino igitua guthie ri itengere hanini ri ino neno ikorwo kiwaru giki na giki ithimane muno ri ikuguthana dik riri cikue cikao cikarite atia imwe ni ndaya na thi na ni nena nene gucinda ino ingi nayo iguru nigetha cikiina ri cikaringane tondu ingiringana ri ona ni ibiririkanagia tata wa muri undu iri ona wega ukahutio kaigua tiga uguo uroiga tari itheru mutumia wothe wina kana ga kahii ni agirirwo ni kuhutagia nigetha kahii gatigakorwo na cryptocurrency itigakorwo ni ciaregeire na kuu thiini no nake mutumia mwega ri mutumia we na muthuri wake na ni mendanite ri thaitha ukarara tondu wa mwarara ri na wa mwarara guku ciiga-ini na guku ciero-ini ri muthuri ararwo ni ahutahutio nigetha onake akiagirwo ni kuhutio ri ungi wega soft ri ona kuhaka tuguta ri kari uru tuguta twikuo twendagio ni tata wa muri amoe ni amasaji yako maguta tuthie cerehe ni na ni cikiraga na inyue tondu mwiciragia atumia maugaga ati ni kwagana ti kwagana ciombitwo uguo na nikio twahirwo ugi tugicinda ki na bona ona nyamu cia githakana ni icokagira hau maita maingi muno ni icokanaga na thutha ukona ino iracuna ino ingi na ni ramiringithia na ni ramiariria me kaguthaguta na mwena riu koguo ri ni kwagirirwo ni riri ni icuhe na itige gwikirwo kuhanio muno ona cia twana kuha muno ta riu nyuma na kana kamwe umuthi kana gaka ri gatindaga na maid gathie bata munene ri na gathuguma ri gitokoyanio kiu ri gitireherio mapampa macio ri magatokoyana giko kiu ri ikola ri na ndirathomithirie muno ku PCA yake abuira ri giko kiria kioro-ini kia mwana ri kina thutha ri ni nomo ni kiega cia kolai salmonella cina kuu ni njega itina nicio twetaga tene primary ati useful bacteria no cioka na mbere kana ni gakairitu ri tokoyanio tondu ndanacenjio na rua ri tokoyanio itonyie E. coli mwana ucio ni agia na infection ni agia na inflammation koguo ri mwana ni acenjio na rua ni ahutio ni athakio ni arorwo ndakionaga ni cucu akiruta wira ucio cucu anywa kuhutia ni aneagwo twana ugaga ati na mwana ucio ri arikia guthambio nyambe ndeherwo akarehwo kendithi gatekiritwo nguo egũgĩgathakia gakaikia na igũrũ ũguo akauga baba witũ
agagatuira tumata baba witu one acoka akahutia na hake ndagacoka akoya ringi agithi guikia ya gatatu ri kana ri gakarugamia akone one oguo baba Unywe muhanirie ciana mukiohania na diaper mukiohania na matangari riu irarwara kana gakairitu gakagea na E. coli na iruma nako iroima na kuria kana kanini no karware ni muno na kairitu kangiambiriria kurwara infection ino ya E. coli ge kanini ri geko block fallopian tubes gatigaciara yes ucio niguo ndura sad nyonete na nwekaga ndagitari ni kuga atumia ingi maroka kuri ithuĩ ndagika ya muico riria macereirwo no marariganirwo ginya bacteria ici na ona yeast infections icio na infections icio mambirie kugia kuma metũire tutunini makareke kuria gikinya infertility ri agioka kuga riu ni akinyire 20 something kana 30 infertility no ndianjitie ndinajia hau yanjitie tene muno koguo tutirarora twana twitu twatwiri tutiramoni uria mekwihura mathi kioro tutiramekira thurua riria yagirire akone gaka kanini turakoha diaper tugakohania tugakunikania tugageka atia so infection nyingi na hormonal imbalance nyingi turathondeka muthenya wa muthi stinajio cianjirie na gukena guikara na diaper ihinda inene na niki ni uguta tondu ndurenda no ithu twarekagiririo nginya omiena kuguthi uthie na ku na wenda gukirita thi ukirite atiriri giko giguku na nikio njiraga athuri atiriri mukaguagia na discharge ya white ri kana ihiano na ri to muhaka akorwo arutire na kuunja tiga kumuhura tiga kumunegenia tiga kwambiria kumwira ati ni na kumutinda mugithie ngwataniro na shama avana giko gigwaku nyumba njogu igwaku nyumba therai na mutherie twana na nguo cia ciana nacio ri igathambio maita maingi igacenjio ikaigwo riũa-inĩ ikaheane riũa germs iria tureta E. coli ri na salmonella ri na andũ ri na ingi na tũrĩ ingĩ rĩu virus ingĩ cikoragwo na twana ciĩtagwo herpes igagĩkua nĩ riũa nĩ antibiotic good ketoke kwĩ mso ri hindi no mũrakorwo mũkĩnja atumia reke ngũputĩre wega ciĩga cia thiri rĩngĩ we no remwo nĩ kuga ũguo rĩ nĩ aya mũratarget nĩ aya mũrenja nĩ atumia othe nĩ atumia othe yeah airetu anini atumia akũrũ I think my clients are from age of around 20 to around 45 those are the people when you wanna work sana yeah no kumeja niwe neni ndimejaga by the way yeah Toreka torenda guthie torenda kuthi kuhakikisha na by the way riria tureja tojaga ginya na guku thutha everywhere ginya ndagitari uria kugaga ni gukorwo na tucwire ku thiini una part ukaruta tuothe ako very smooth na kuiro moine cia kega gia thiriri ikeheranio guo the vouch itself ni kuria atumia makoragwo na njuĩrĩ imerete ikauma na kuria turia kuria athuri mameraga njuĩrĩ nginya matu ukonaga muthuri na njuĩrĩ matu ingi maniũrũ riu ni kuria andũ magĩa njuĩrĩ nginya na kwanja hindi ri ugia njuĩrĩ nginya na guku thutha nginya na guku kwa bata munene akagĩa na riu nicio arakwĩra atĩrĩ ona na kũu thutha kwa bata munene ri ni enjaga turutaga ciothe yeah That's so beautiful. Thank you. Riu mundu wothe no ke kwanyu na mumweje. Yeah. Na we ni urutaga wira ucio. Ni ndutaga wira ucio. Yeah. I'm trained. I'm a professional. Yeah. Ndagitari ithu tukwenjwo no ithu no turabatara gukenja rume tondu arabe arenja atumia. Atiriri nie o haria ndindaga ni ati reke ikure. Reke nyamu icio ikure, reke njuĩrĩ icio ikure. Atiriri ona njamba ithe ndoigua na mutumia wandika haha uga atiriri na muthuri ungi andika uga atiriri nire nerves icio cienyewe na riu he kanyamu getagwo karuti hair gathiite gagatonya na kuu thiini na karuti hair karia ri niko keruo nikio uiguaga ati angunyire adihia ndaigua ruo ta rwa njuĩrĩ cia maniũrũ mundu angicemana na ruciũria gutheri ukuigua ruo ukaigua tonge mugutha njuĩrĩ cia matũ ngimunywo uguthwo ri riu uyu akiri na waxologist ni muhura wa githemba
wa gutuma abiririkie ibiririke nigetha ikiume na nieri ni njitikitie atiriri mutito wa karurare ni urekwo wike atia ukurie miti ndina ndu ingenda kuongerera ngwenda mwiroreri witu akirorera na tukiaria ndeto ici ciothe aririkane atiriri taru no ngiturora ni na msona ithu turi atumia ni njigite njuiri nini to macio nimo matua makwa we ena njuiri nene tiguo guku njai we wina nderu uthondekete cia ndagitari ni nyenjire so uhoro wa kwenjari scientifically na biologically ni ukiri na incidentally ona hindi andu marona na kimwiri njuri icio he wira uria cirutaga he kiria giatumire njuragia mundu niki giatumire Ngai ndagacikira haha agicikira haha na agicikira hau so but mundu ni ari uamuzi wake tondu utheru wakwa ti utheru wake no gukorwo kwi mundu tatuthikiria tondu natari otogo eguturite atiriri hindi mura have oral sex ukoraga yes kwi mundu kwi mundu ungikorwo cikurite aigue nginya na gikomwiri wothe koguo we ni acagurite guthi uguo so uhoro uyu turauga wa kwenja kana kwenja na kanyuika no kwenja waxing aria mawe maguru mathie kwi msoni tondu ni egutuite na ni uyu horo wa waxing na no ende guthera anyoroke na nine wiki ya hena majira tuhei namba ya mso tuhei namba ya mso eni nigetha makawa mwiro ritu ndakae gukira haha arigu atuike confuse kwina andu angi o msono akwire kwi angi moka makamwira nyenja haha iguru utigie na hau thiini kamohoka nema kwina aria maugaga nyenja ona ndio kwenda kumuri ni muri style mwenjaga kwi style kwi andu maugaga marenda bikini line bikini line haha iguru haha utu he haika ugatigana kuu thutha tatu cire tu twaku twa nderu ogwo rathirio renjo guo rero ndake he mundu ngiu na kwi aria maugaga marenda kindu gitagwo Brazilian ama Hollywood how no hoka wega ati ni to understand wira wa msoni uriku yes ni to kuigua wax ati ni hathere haeke hakuruta ni uguo munino they are different styles tutaririe wega buru wothe ukirite ki oria ndagitari ekuga he andu kwi mutumia ukwandikire message aigua anakwa turned on na relation ciena hau adio kana mutumia kana ni muthuri riu ucio no okeke bikini line atigie na hau nona ona ngithie swimming ria wikite ati bikini line uko we confident to utire njwiri cirachungulia cirauma aja to wi mutheru kwi angi mendaga kanyamu getho kamohok ukaruta ugatiga karaini ukaruta kugu na niki gitumaga ni atiriri kuwa karanja muthuri wake no kwa muthuri wake ri arendo ara mareka kenori na ni turaugire ni twetikiria thuri rimwe na rimwe mageka nginya oro ri kinya magathie na hau uguo na maniuru ri ukiri mahuhaga akahuha tucwiri tu nake uria kaigua camo tari waiguikana kuhuha ukuhuha tucwiri twana kianda atanaingira ukagia na freeze ucio riuga no ko ahuhaga no uhuhe tutu twa valve-ini ukaruta bikini unaona na kwi angi mendaga nginya thutha iyo niyo twitaga Brazilian urute everything kotaga tina ka mwana very smooth and soft ugathe tenderuka biu eni kana gakaika ngugi muce ahingukire tore murehagira miji alafu no he kindu kingi twikaga on top of that etagwo vaginal treatment no wike waxing ucoke wike vaginal oria twikaga facial yothio to maintain the skin ni twikaga nginya na kou no riria tureka ni tukunikaga haria vagina nigetha products icio itikaingira na kou now we maintain the skin of the vagina inakuwa smooth moisturized okay ndenda riu tuke gwita amuria twira atiriri kiga giki hinda ibati guthambia ati kiga kia mutumia no iri kwina otogugire no ugire ati mundu akihura nguo yake ya thiini ndabati ko na thabuni uranunga kibati gwika atia nyakenya kamira njokete kiuria kiu ore ndagitari ekugaga uhoro wa athuri anake aya nini aya urona magithi barari kwina boxers maguraga ati marenda kuonania uzito magekira kanyitu uguo na tumifuta nigetha agakomerio uguo hau tondu ni mwanake ona mwe marekira cucumber agakomia uguo ati gutisa hiki bara
anake aya nini nĩ mareananga na maũndũ mategwĩciria matekũmenya nĩkĩ mareka mwanake nĩ atarĩrio nĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩratũma tuge release tiga gũthiĩ kũgũra ũrĩa tugire mũtumia ũtige kũgũra thuruarĩ nyitĩte anake atiga ũreyonania kĩ nĩkĩ gĩkĩ ũtindire ũkĩenda kwĩyonania ũtarĩ gĩake ũtarĩ na gĩake so anake anini nĩ mareka macoka rĩrĩa makinyire mĩaka 30 na kũu maroka gũkwĩra nĩo maragĩa na mathĩna maingĩ mũno ma njĩra ya ũciari so kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere mso ũke ũnyone tondũ ndĩna maguta ndathondekire niĩ ngĩthondeka on behalf ya atumia tondũ ndathiĩte thabarĩ nene mũno tondũ nĩ njũĩ atumia aingĩ nao marĩkia kwenja thutha wa thikũ ĩmwe kana igĩrĩ manjagia gwĩthũa ta nderu ũrĩa maiguaga na wakĩnjĩra nĩ wĩkaga facial niĩ nĩ ngoragwo na tũmaguta ndĩmũthondekere nĩgetha environment pH ĩyo ĩkorwo ĩ njega andũ aingĩ nĩ ndĩmeraga tiga gũikia kĩndũ beyond tiga gũikia kĩndũ na kũu thĩinĩ no nĩ environment ĩyo tu tũrathondeka na nĩyo tũraria ũhoro wa ũtheru wayo ũtheru wa mbere mũtumia tũrakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũtheru atheri arĩa matherirwo hĩndĩ ya gwatheragwo ũthiaga bafu ũkoya gatambaya ũgaikia na kũu thĩinĩ atĩ wĩthambe mũtige mĩtugo ya gũikia kĩndũ na kũu thĩinĩ ti wĩra waku ũthambia wethambia harĩa moko maku mangĩkinyĩra mategũthiĩ gũikia ciara na kũu thĩinĩ kwĩna atumia mathiaga bafu agathiĩ kũgeria gũtobokia indo na kũu thĩinĩ atĩ athere tondũ nĩ aranunga ririkana mũnungo ũcio ũroka nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa infection ũngĩkorwo nayo kana gũkorwo hena maũndũ mena thĩinĩ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire wona wathiĩ bafu tiga gwĩthamba na kũu thĩinĩ wethambia harĩa ũngĩkinyĩra number 2 mũtumia ũratwĩrora na ndarĩ na shower ethambaga na maĩ ma karai wathiĩ gwĩthamba na maĩ ma karai mũtumia ũrĩa mũtheru ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ mũtheru akinya mbaga gwĩthamba moko na moko maya nĩmo matinda gĩko-inĩ mũtumia ũcio agethamba na tũmaĩ ũguo agĩkĩraga kando akorwo ndũrĩ na shower ũgakuaga maĩ extra na gacuku extra nĩgetha warĩkia gwĩthamba tondũ ririkana ũthiũ waku watinda rũkũngũ-inĩ ndatinda moko ngĩgeithania gũkũ kwagĩa rũkũngũ kwagĩa gĩko ndaikũrũka ũguo ngĩkinya haha rĩ gĩko gĩkĩ gĩothe ndagĩikũrũkia ndakinya haha na tondũ wĩ mũtheru rĩ ũgakĩra thabuni ũgagĩkumutha warĩkia gwĩthamba nĩ ũbatiĩ gũkamũra na maĩ matheri tiga gũtinda ũgĩkĩra maĩ mena kĩ kana kĩ tiga gũtinda kamũra na maĩ matheri angĩkorwo wĩna shower warĩkia gwĩthamba thambia kĩga kĩu gĩaku na maĩ maranyũrũrũka maĩ matheri matarĩ na kĩndũ akorwo nĩ ũrakĩigua wĩna gĩko rĩ thambia na maĩ mena cumbĩ matirĩ na thĩna no mũtugo wa gũikia na kũu thĩinĩ tigana naguo wa gatatũ warĩkia gwĩthamba tauro ĩno ũrethamba nayo tauro ĩno wĩhuraga nayo gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkũta tauro ti wĩra waku wa gũthiĩ gũpangutha tauro ĩyo no ĩkũrutĩre bacteria na gũkũ ĩtware na gũkũ tiga gũthiĩ gũpangutha na tauro kũrĩa ũgĩthiĩ gwĩthamba angĩkorwo no mũhaka ũraigua nĩ gĩtũmbĩtwo different kwĩ mũtumia ũngĩigua atĩrĩrĩ ndĩ na maĩ maya ndiguaga ndĩ mũtheru caria gatambaya specific ga kũhuraga hau na ti gũthiĩ gũkumutha ririkana kĩga kĩu gĩaku it's very sensitive gĩtirĩ ti kĩũmũ ta moko maya so be very careful warĩkia hau rĩ atumia aingĩ maugaga manjũragia atĩrĩrĩ kaĩ kĩga kĩu kĩhakagwo maguta ĩni ũthiũ waku wĩhakaga maguta nĩkĩ ndwethamba ndwĩthambaga ũgacoka ũkĩhaka tũmaguta because you need to maintain gakothi gaku ũguo gakekega no ti maguta mothe ti maguta mena perfume nĩ maguta specifically mathondeketwo ma kũhaka kĩga gĩaku nĩgetha matone ũguo ũrerwo ũthondeke haha nĩ so nĩgetha ĩikare ũguo angĩkorwo nĩ wenjaga rĩ warĩkia kwenja ũkĩhaka after shave nĩgetha ũtige gwĩthũa na ũtige kũgĩa na mathundo macio ũtheru ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa tugire ũhoro wa nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra number 5 wĩ harĩa ha gwĩthamba tigana na thabuni na kwĩna atumia angĩ ndĩrakorire maranjĩrire o nĩ makaga nginya glitters nĩgetha hanunge wega na nĩgetha magĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ Ngai nĩgetha ĩtuĩke tight angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtua tight wa mbere wĩke Kegel exercises Kegel exercise Kegel nĩ mũndũ ũrĩa wa inventire exercise ĩyo ya kũnyita abotigire hau I want to give you more time ututari horo igi Kegel I'll give you more time ni ndamenya hau ni turabatara muno ndeherere ndagutinia undu ungienda kurikia acathi na mbere okay tuge kwĩ ndagĩtarĩ Kibe tata wa mũndũ tutaririe horo wigi guthambia kĩga kĩa mũtumia mũndũ menya bata wa guthambia kĩga gĩake ni ndaiguire ena kaũndũ ndaiguire atumia makiuga ona TikTok makoiga atĩ arũme matirahota guthambia mbegũ wega mareka ũguo nĩ ithithinaga mũno 1 2 harĩ na andũ nĩ mamenyere anatomy kana kwĩmenya ũngĩũria atumia aingĩ na hau ũguo kĩanda rĩ wĩ tũrima tũigana ndoi kĩngĩ moĩ ndoi atĩ gwĩ karima ga gũthuguma na gwĩ karima ga thuri karĩa gageragwo nĩ mũthuri na noko gaciaraga na gwĩ karima ka bata mũnene na harĩa igũrũ top rĩ hega clit
kanyamu kangi kehoka mbito ni ngai na gatire mawira meri ga create wira wako ni gukenia mutumia. It is the best, the most pleasurable part of the body. How akenagia atia kena vzigiri kenda cumirite nionaga uria mundu egeka gwa gatheka uguo tickling kau kena vzi nyingi maita milioni gucinda icio cia haha njegeke na gathiururukiirie haha hothe pelvic area na kaiyuire nginya na thutha ni kuria gaka muonaga ri ni kanini kanoeri ni kanyamu very small ni tipu tu na kuu thiini kena vitingi kena injingi icio ikenyiha ri kana karaka nini gikoragwo na injinya Rose Coco Rose Coco tiriri gikoragwo kari a very small representation ya kiria kina kuu thiini na kuu thiini kihana tari maguru tari mathagu ma nguku na kina mite uguo kina na korwo mundurume ona no ahote gukorwo mutheru muno na regete ndwara muno na agacihura na nyaigi iria itagwo ihigari korwo no ende gukenia mutumia wake ri no aikie twara na hau thiini haria hetagwo G-spot athaki eguikia atia haha uguo kuingirira haha mwana umagira ri aingira agacoka atonyia twara twiri uguo ri agacoka agatwambatia na rugongo ri ekaga kindu kiria gitagwo ati tari gweteta mundu come here riu hau niho hetagwo G-spot hau niho riu rugano ruothe rwaki mundu ucio iguaga ta iguru na thiri ta ikuhutania nie ngithoma riu ni githoma ndagitari ni ngithoma kwanja ungihota gwika uguo coke riu uhacune bas riu ni akinya climax na ni kwiritwo atiri na research icio no irathie na mbere ati atumia aingi ona ni makenagio ni uguo riu ndauga gikeno kiu gucinda the penetrative sex ino ingi atumia aingi ni mendete gwikanio maundu macio meteta ni ta kunyonga man kigwa muthemba tondu ti kiga giaku urahuthira indo ingi urahuthira ona gugiukite riu tu machine tunyamu tuhiana uguo ona he mundu kuriti horo wa kugonyoka gegukigithio gakegonyana ni kamashini gagathi gakagonya gagathakia na hau gakahura mwena na mwena akagutha kou maguru-ini ma na thiini ma clitoris gakagutha mutumia akaumwo ni ngoma riu ri na kiu ri riu ni kuonania atiriri kwi maundu maingi mathia na mbere inyuĩ mũtoĩ ũragatariria Frank ati gakahũra mwena na mwena nĩ tarĩ mboco ni ati gũkĩhũra nĩwonaga ũrĩa thamaki ĩthiaga ĩkĩhiũragia gĩting'oĩ ũguo kana ngui ĩkenete ũrĩa ĩinagio ũguo ũkahũra mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ ũkahũra haha igũrũ ũgeka kamuhia igĩrĩ kana ithatũ no ũtuĩke rhythmic rĩu rĩ kĩga kĩu rĩ nake hĩndĩ ĩyo rĩ nake ndaragĩgũthakia kai mugikihiana makiria riu ri nyamu ici ri cikuo mabuku-ini ciikuo giko-ini ciikuo naturally ni nyu mutaumburanagira na murega kumburanira tondu mwerirwo atiriri pastor augire ucio ni ukoma pastor kando na guturo waku kando na kuu ti ukoma agikorwo mundu uria mwinake na haria murekira uguo indo icio ingikirwo tiki ti mundu uria mwinake ni mukaguo haya kana ni mwendwa waku uria wana thiini number 2 kuria muriri ni kwanyu inyueri giko kiu kirekio ni andu mendanite na andu me kwao na kundu matareka urathoni mbere ya andu tondu kuri andu angi nao ona tariu kuri andu marathikiriria makauga kayo ni muturiku nie ndire muturiku njaragia ma na riu tungĩakwaria ndeto icio ri andu aingĩ ona maticio good icio thank you daktari tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondu twarĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na tugacokia ngatho cia mwanya mũno angĩkorwo ina kiũria ngenda gũtũria nĩ tũkũhingũrĩra thimũ citũ nĩgetha ũtũrie kiũria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no kwĩna mũndũ ngwĩrĩte nĩ ngũhe mbeca na mbeca icio ndĩ nacio wĩ hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko we nĩwe tũretha nĩgetha ngũnengere mbeca ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wathi gwa paybill ũkwandĩka 5703131 account rĩmwe ĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 29 warĩkia wĩka ũguo wĩkĩre okay ndĩrenda kũheana ciringi 100 rĩmwe kwĩ mũndũ ũratwĩrorera
na muhotani witũ ũrĩa twahe ciringi 100 ũmũthĩ etagwo Joshua Wairegi. Tũtikũmũhũrĩra thimũ no nĩ gũkorwo agĩkĩamũkĩra tũramũtira mũnyita oimĩte kũndũ gwĩtagwo Orokarau. Mũndũ etagwo Joshua Wairegi, we nĩwe muhotani witũ wa ciringi 100. Congratulations wĩ hau na wena thina wa kimu kore nirabatara mbeca, urabatara gwikora undu muthu tu wa thimu yaku thi ku M-Pesa, wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 5703131 account limikire jaza wikira ciringi 99 warike weka ugo wetere gunengere mbeca ndigite ciringi 500 nigetha hoini waku koro imuthaka no gukunegeria mbeca icio nigetha maundu mothe matuike ma gukoro maikinyanira tugacokia ngatho cia mwanya muno. Tucokere mwena uyu ungi tuiga nigukwete twacoke nigukuhe opportunity tutaririe horo wigi Kegel exercise to ni party mwe ya ensure vagina yaku ni njega na ina murio wow, okay, digo expected ni ukugeo ya mwiso no ni njega na no nyende kwira mutumia kindu nderirwo ni ndagitari wakwa 2013 hindira ni ndekire hysterectomy ni ndarutirwo uterus yakwa. Ungiaga kumenyera gwikaga Kegel exercise ukuru-ini waku watuika mundu mukuru ni kuri kindu gitagwo vaginal prolapse. Nitiguo ndagitari? Vaginal prolapse. Ati no gukinya handu walls cia vagina cirekanie uikarage. Na tumia aria magithie ringi agithi kugia mwana gukigia na issues no akorwo. So Kegel exercise ti ya gutuma tukiga giaku gikorwo gigikenerera. Ni ndui Kegel exercise. Kegel exercise ni ariri ni uririkane vagina yaku area njira ya uciari yaku ri ni muscles ni indo iria Ngai atuhete iria twikaga uguo nyama iria Ngai atuhete ni icoka yes ni icoka cia njira yaku ya uciari na icoka ici rimwe ni ciriganagirwo kana cikerekereria na ni njiraga ta mutumia ringi angikorwo atumia ingi moka makanjira marenda kunina nda no aikaraga riu angikorwo wamenyere guikara nginya ni urekanagia uguo niguo njira yaku ya uciari ikaraga. Kegel exercise ni ya guteithia nyama iyo ikarite igaikara ikinyitaga ikirekagia ukanyitwo kirekagia. Andu ingi ni manjuragia uria ingitariria itego taru njikarite uguo no ndireka Kegel exercise. Mundu othe agirwo ni gukorwo agika nginya muthuri ndagitari teka Kegel kagwo guo ne kagwo na kugucio na theini na no woe maguru na iguru gitanda-ini giaku ugucie na veini ucokiorekererio ugucie na veini ucokiorekererie yes I think the simplest way geragia ku explain it ariri ni kioro kinene kirathi kuma kana ni uraigua torenda kuthuria ukanyita ugacokia na theini uguo niguo mugindogirwo ni gwika no ka hold ukarekia na no unyite maita maingi maria mothe ukihota ko mutumia ndabati guthuguma fuwa yes ti guthuguma ta ng'ombe ni gwika uguo kirekagio gwika uguo kurekio kire ugikinyitaga but icio ti horo ti tu tondu hindi ria mutumia arathie guthuguma tumwiraga ndake uguo niki ndakareke bladder yake thiaga igakinya handu ikamenyera ni muscles ndakwira muscles ciaku ni ciriganagirwo. So Kegel exercise ureka nigetha firm the pelvic area kuma na thutha guko uguo na nigetha vaginal area yaku na kehe muthuri ino tera vidono tutakiwi kunyita kirekagia hanini ona rimwe no ugerie nigetha urore briki ciaku cikinyite ha uthie wigatagati unyite wone kana mathugumo macio ni mekuma marugama ukamenya briki ciaku ci sawa. Otherwise waga kumenyera gwika uguo urihikagwo hani by the time urakinya kioro yumire ona muthuri riria arathie ku muthuri ni afati wika Kegel yes ona kire na bladder ona kidari kahawari yatiriri kugi ndeithiririe tata hanini andu ara mathire umuthi hari andu a Kenya macindire marathon in London marathon nu exercise iria makoragwo mekithitie ciega icio ciao cia guteng'era muno ona andu ara mekaga boxing ri magicuragia muthanga na magatinda makihura ngundi koguo ri agikorwo ni kiga giaku wira uria kirutaga ni kiagirirwo ni gwikithio exercise ni fati gwiko maita maingi uria ungihota. He mutumia uranjirorera atumia amwe matinda makinjira atiri ati nganda ciao citiranyiha iyo niki no iguteithie ndiraguteithia tu kiga ni guteithagia nginya ndeo. He angi manjira marenda na gukuthutha kunyite wega uikare gwikwega uguo gutige guthinda guthii gukinainaga Kegel no iguteithagia. Kegel hindi muthuri na mutumia wa marona na kimwiri mutumia afati gukorwo agika uguo tondu agika uguo ni tumaga gukorwo na gikeno makiria moria gukoragwo tondu uranyita kanyito karekio riu muthuri aigua akiga giake gigikwo uguo. So Kegel exercise tia
tu gukorwo ati wina murio ni ya gukorwo so ni ya iteithagia maundu ina benefits nyingi gukira ati gukorwo ureka kigele tondu ati wi mwaganu yes mundu wothe nginya kana kani wa field ni gugathomithia nigetha ni guteithia muscles icio cimenyere o uria wiragwo atiriri tariu he concept andu aingi matari manyita ungimenyera kuhuthira ga straw muno ugakora uria urakora uthiaga so wamenyerithia muscles icio guikara uguo na yemwe ni ungimenyera guikaraga atia ungimenyera gwikithagia kamaso kau undu kinyaga handu kamenyera agikwa amenyeria guikaraga uguo ona ritho ungimenyera guikaraga na ritho rimwe hingite kana turanyira andu ri ona iromo ri cikimenyagira ikara ona aria makoragwo haha maihurite raini tikumenyera mamenyerire mutindo manyirite kigere ni rateithia muthuri naki muthuri wa mbere ateithagia ku hold pelvic area urikane muthuri uria arakura kwina athuri amwe ni undu wa ukuru ni undu wa lifestyle ria maikarire kana ni undu wa itumi mwanya mwanya makinyaga handu makagea na enlarged prostate gland and prostate issues ugakora mathugumo ni maroima na ihenya gukira uria mabatie number 2 akinya haria giko-ini kwina athuri mena erectile dysfunction kana makinyaga uriri manjia kwanjia thabari maremirwo so muthuri ucio ni amenyeraga kugiaga na break ni break cia actually ni break turomiriria okay de kuririze na ihenya yes ayo ni njega kana mutumia akire na benefit ona riu ukiagirwo ni gukorwo giko ithia kwira ndireka turi onawe ngagucia na thiini thank you so much ugacokia ngatho cia mwanya muno tuthiete wega tukada kuigwa woni waku uria urathii ugitwaragirie nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira ndenda twambe tuthie ndagitari mbere atukite kwi mso let's talk about turari hygiene ya ciega ici twari gutinie tu tondu ni ndajirika nondo na ni ukura hygiene ino turari riu he mutumia utanathi kwi ndagitari kwi muthuri gutiri mutumia ungihota ku maintain hygiene yake ya vaginal area kana ya njira yake ya uciari angikorwo ndanyuaga mai ma kuigana no muhaka mutumia anywe mai ma kuigana niki ni uguo twerwo ni ndagitari kioro giaku kiria kinini kiumaga iguru wa njira yaku ya uciari koguo angikorwo nduranywa mai ma kuigana mathugumo maku ni concentrated ni maranunga ni maruru meguthie maikurukire njira-ini ya uciari na bacteria weguthie ingire naku so hygiene ya mbere ona tukiugaga uguo tauga cia gwithamba mutumia no uture withambaga wikire thuru ria yagirire no ndunyuaga mai ma kuigana mai plain mai afati wikara kinyua mai kunyua mai macio ma uteithia ngothi ma uteithia maundu mangi maingi no ni ufati guteithia nigetha kioro giaku kiria kinini gitige kuma na mumbire witu ria tombirwo turia ni Ngai kioro kiria kinini kiumaga iguru wa njira ya uciari so ni danger hygiene ya keri ni kwihura wathie kioro uguo tukwiragwo ni ndagitari tissue uthia ukehura ni uguo number 2 number 3 kane ugikuyu-ini kwari na mwengu tiguo etagwo mwengu arikia guthi bata muni no kuringaringaga agathitiga gutinda haria ugithie gukumutha na tissue tondu wa mbere tissue yo ina giko kana moko maku mena giko koguo no kororeka uria wothe kwagirire no ugutura na issues ni tondu uria uri fatie kwihura ufatie gupat tigo kumutha gupati ni gwika atia ni kuhutithia riri uria muhuraga uria kana kanini kahuragwo gethamba tigo kumuthia ndarafu ri no amenya tugira ni wikire mutheru na hwaini ni urithi gwithamba na riu gwithambite rucini tiga gwitigira muno ati aingi ni maremagwa mathi kumutha ati nigetha ndakanunge mathugumo angikorwo ni ukurikitie guthuguma wega na ni warikia you part na tissue kana na tiga kuhuthira wet wipes ni cira wet wipes ni guthukia pH kana mundu agishake megwicikia atia kwao ithuĩ nĩ ithuĩ tũhotaga gũcikia ũkona kavesti gaka gakotoni gaka nĩ kega mũno kangĩatũragwo tũ strips ge gatheru mũno rĩ na gakandĩkwo rĩ gacoka kahutithio tũmaĩ tũraru rĩ nĩwe tissue paper nĩ ndũ na nĩ maratathi ma kũnganio kũrĩa mai-inĩ na makoragwo rĩngĩ na kondomu na magakorwo na ndawa cia marĩgĩtarĩ na magakorwo na mathakame na magakorwo na koguo rĩ ni ona ndui kuria concept ĩyo ĩraumire na tondu nĩ njũrũrĩte thĩ sorry nĩ gũkĩhũrĩra irebe niĩ ndiĩ ndakora kũndũ kũhũthagĩrwo tissue paper na tondu mami mararĩ kuo na cucu mararĩ kuo cucu arĩ na ciana 14 mami arĩ na 9 aya rĩu maragĩa tũtatũ makaremererwo nĩkĩ nĩ gũtwara E. coli nĩ gwĩkĩra bacteria icio akapandĩka haha gĩko mai ma mwana mai ma andũ agima gĩkorora mathakame marĩa ma mocarĩ abati kwĩgiria ndaki atakĩbatie ona nĩ kwĩgiria ithe ndũrerwo
urerwo atiriri atumia tene mekaga uguo magathuguma kaigua na nyunjure na nimeragwo nimatwiraga no wenjeo nyume ndio ni mutumia waigua bata munini athi gwika atia akawe ukaigua thugumite na nyunjure teri-ini agathuguma shuru gutiari na tissue atirega tissue thie bata gutiari riu tissue ici ti kindu gistaralizetwo ukoya giko ona rimwe ri tondu arume no arume ri megukinyita riria maronana kimwiri akanyita mutumia wake akamwikira moko akamutwara ta ndege akamutwara na mbere agacoka agacema acema akoraga twenyu twa tissue kou na twenyu twa tissue rege tumire mai-ini ma mwana tumire mai-ini ma andu agima tumire kundu mochari tumire maratathi ma giko kuria matende gucambĩrĩria kĩndũ gucambagĩrĩria tai maratathi maya iratathi riu riumbĩtwo ria kwĩgiria na thutha na aya nĩ mathomithagio magathomithio guthambia mwana wa kairĩtu athambagio akahutio harĩa bata-inĩ mũnene irima rĩa gatatũ rĩa nathĩ agacokio nako na thutha gutikanagie hĩndĩ gĩko kĩa mai-rĩ gĩũke na mbere tondu gĩoka na mbere ucio nĩ mũrimũ na nĩ twathomithirio kuma twĩ primary tiga nĩ kũrĩa twahũthagĩra ũgĩ ũcio good bacteria bad bacteria use bacteria useless and harmful bacteria gĩagĩthira oro rĩu nĩ mwambĩrĩria gwĩkĩra ndimũ wekĩra ndimũ nĩ wathũkia pH beautiful nĩ warũria tũgĩcoka nĩ kwenda ũtũtarĩrie na nĩ njũĩ ndagĩka nĩ tũkũgĩa nacio rĩrĩ nĩ ngũkũhe chance tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ oral sex tũtarĩrie ũhoro wa rĩrĩ wa hygiene ya ciĩga ici no njĩtĩkĩre tũke kwĩ mũico atĩrĩrĩ clients arĩa mokaga gwaku arĩa marenda kwenjwo njuĩrĩ ici cia kĩga rĩ wĩiguaga marenda kwenja nĩkĩ ũrenderio kwaria nao feedback yao ĩkoragwo ĩhana atĩa most time it's very comfortable, it gives you a sense of cleanliness. Yeah, sense of cleanliness. Alafu na wako na confidence. Ona ugithie kwi mundurume utari he mutumia umwe dida wax mutumia uyu abonyitirire karo abonyitirire hanini abonyitirire nyambe ndimarika nigukuhe opportunity muthoni karo tutinda nake so that's why na ritwa ria kuria githungu ni rito muno ingigweta haha ciondo guthira jipe amar Isa tutakuja kwako dakika moja. Nitikiria ngurikanie ngomenyithie ni ati ni turabatara kunengera ciringi 500 thutha wa kahinda gatari kunene 500,000 twina mbeca turakunengera oro riu urabatara gwikora mundu muthu tu we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warikia wika uguo wikire okay we hau ni urabatara mbeca urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warikia wikira ciringi 99 wetire kunengere ni ukunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene nigetha ukorwo wina mbeca na tugacokia ngatho tondu 500 nengere tuha nigetha kunengerere wikara we nacio maundu maku makorwo memega na hwaini waku ukorwo muthaka na tugacokia ngatho ikaro kigeregia na tugacokia ngatho riu amara riu niwe riu tutaririe riu ngugaga atiriri atumia ingeria mokaga wax maugaga when you wax you gain confidence wako confidence kwitikia ona ngithie wabici augaga korwo kiga kindu atari ona ni githeru arafu akigua the urge to continue na kuonana kimwiri tonia maraflix sana ni akenirio ni undu ucio muno nirona na ungiuka ta kindu gitao kiuguga vajesho tugia direka vajesho agitani auga you don't need to tamper with the pH of the vagina njikira kanyamu hau au vagina nigetha products kahubira nigetha products itikaigire ku no todo seriously you don't need to tamper with the pH of the vagina it is a self cleansing organ ni guthukia ri ta ri ndi hothe uri ri hothe hau
self cleansing organ. So we don't tamper with it. No oria auga ndwagire gwikira twara ndundu. No nyongere njuge atiriri on top of kunywa mai nyonaga natural yogurt is very important for a lady. It's a probiotic. Yeah. Inasaidia hizo nini those fungals. Yes. Yetagwo probiotic. Probiotic ni irio iria mostly tuthondekaga na kindu kina kugagatia. Tondu thiini witu no ungithoma no wigu ati thiini witu kwi bacteria mithemba mingi muno, the good bacteria and the bad bacteria. He mutumia ri twina bacteria icio cianjitie kanua guikuruka uguo, na nikio wakoma ugukira rucini ukoragwo gagatite kanua tondu bacteria icio uguo niguo njira yitu yothe hana. So the gut is surrounded by the good bacteria and the bad bacteria. So probiotic ni irio ngagatu, na yogurt ni kindu kimwe, ucuru wa kugagatio ni kindu kingi. Yogurt yo yothe tondu ina chemicals, ina kacha na ndui kindu kingi gitagwo kombucha, no kindu indo iria ngagatu. No ngirora thiini wa unduire witu wa Africa, thiete mabũrũri maingi muno thiini wa Africa gucaria, gutire unduire, gutire kabira itari kindu kigagatu, ni tondu kiari gia guthondeka bacteria. Mutumia bacteria ciake njega na njuru cimenyekaga na njira yake yo ciari. Nikio yogurt iteithagia, na nikio ndimera nginya kairitu gaka kanini anjiriria gukahe tene, tondu ithui bacteria athuri me munyaka muno gucento muciga igiri tu no cio citari na thina. Ithui me munyaka muno atumia ri nikio onana nio ma affectagwo ni muno dandruffs, kuho fungi. So probiotic yumbitwo ya guteithia the good bacteria na kurageria the bad bacteria. No ni kuri kindu gigitagwo prebiotic. Prebiotic wira wake no go create environment njega ya good bacteria. Prebiotic ni kindu ta apple cider vinegar. Nijo atumia ingi muno ni mahuthagira apple cider vinegar, no matire mamenya gitumi kini kiri. So yes, oguo wiga hai ati kawaini. Kawaini ni probiotic. Tondu ni kagagatu ka muthemba ucio, no na matunda no gagati. So probiotic ni ya guteithia environment. Thank you ni tondu wa kwa ndugu. Do you have something to add? Ndauga horo wa vaccine irehaga confidence, utheru, na ni iko time saving. Tondu gutinda na kanyui hau after 2 days. No menya hindi yothe wona wenja na kanyui after every 2 days njwiri ni imerire. Na ni guteithagia ugaikara ta 6 to 8 weeks kamwira njwiri imere. Afu undu ungi wax ndwithuaga njwiri ikimera. Na there are some routines heaga andu after waxing. Ona warikia ku wax wainuka, by the way, for the first 24 to 48 hours you're not supposed to engage. Okay. Sex. Yeah. Ai gotonyotie nawe. Auto ahinyiririo. Ndagire ku engage ni tondu ri no menya ni wauma ku wax and the poles are very open, yeah. Tondu waruta ginya follicles. Riu watiga poles ye very open. Riu ingioka ni engage na wewe na wina macuiri. Ni uguthesa thesa. Ndwethe kanyamu ri ohaga ukaigirira hau. Kathi ario kwa. Ndi ngathi tori ndira batara ku iguru ngathi kuria ndirathi jumite. No ona ko ni urathi na kuria urathi umite no menya finally no mukuhutania. Alafu nini the sweat yacoka igira pollen icio unakuta you can get some infection, yeah. So for 24 hours 24 to 48. Yeah, ndwagiryo ni ku engage at least ciambe ihingane. Alafu he wona warikio uguo after the wona wa waxito muthiro ucio ukioga ni njuga muhuthire glove, the exfoliating glove. Kanyamu kau gaitagiria mai mahehu. Maji plain, no soap like she has said. Utire gwikira thabuni. Ukoya ka glove kau gaitiria mai mahehu. Ukaweka ati hau circular motion for at least a minute. Ugacoka gaitiria mai mahehu. That way you're helping your pores to close. Ni wanye jari gwikara hinda tarigana. Igigoka unyenjeri ingi 6 to 8 weeks. Naga 6 to 8 weeks depending on the growth rate of each person. Tondu uria njuri ciaku imeraga na ihenya tigo cia nini antiwa imeraga. So it is a different growth rate. Riu nikio njiraga mundu 6 to 8 weeks. Yeah. Depending with your growth rate. Bishop Jane Kingoria njira Dr. Inyathi ndeto icio uraria ciina ungai ndugetigire. Ni ndakena muno. Nau nendete nda gukuhingurira tukuria atiriri. Ni tukatukeri turari horigi wa hygiene ya ciega ici. Na ugithikire mucorero iga mena karo maraiga hinde mutumia mutheru na tai na njuri no hote gukorwo makionana kimwiri na njira iyo. Amba hingirwo miaka mathaa 48. Arikia ne kuona oral sex ni ki? Oral sex ri
Kegwire Ngugi wa Karanja na inyuĩ mũratwĩrorera na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa pastor kũnyũmĩrĩria. Na mbere ũthiĩte Chamo ũrikane ndĩmarikane ndĩramahe ciringi 500 thondeka ta 10 ciĩgũka 500,000 ndina mbeca ha ngũkũnengera thwa kahinda gatarĩ kũnene na ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 wariki ũguo wikire okay o rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikire ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wetere ndatigie ndagĩka oro ta 5 ngũnengere mbeca ndikwenda gũtinia nĩ kĩgatũ manjike njũke ũguo nĩgetha ngũhe mweke rĩu tũtarĩrie rĩu ũrĩa gũthiĩte rĩ harĩ kaugo ndauga haha ndauga atĩrĩrĩ imagination ya kuonana kĩmwĩrĩ atĩ sex nĩ penetrative na no gũtinda ũgĩka ta ndĩrĩ na mũthĩ-rĩ yagĩrĩirwo nĩ kwehera tondũ kĩndũ kĩrĩa mũretha rĩ nĩ gũkenania mũrenda mũkenanie na nĩ kũrĩ andũ atũraga na mũtumia wake na magaikarania nginya magakũra no mũndũrũme ũyũ rĩ ndahotaga ku erect no nĩ makenanagia marĩ ũrĩrĩ tondũ ena method ingĩ cia gũkenia kĩ mũtumia wake. Penetrative sex is only probably on a thĩinĩ wa probably inyuĩ mũthomete mũno science icio rĩ mũnjĩre probably thĩinĩ wa atumia igana arĩa makenagio kana makinyaga orgasm nĩ ũndũ wa ũgũtinda agĩkwo ũguo tarĩ ndĩrĩ na mũthĩ-rĩ matigĩkinya 30%. Nĩ less. No nginya ũcarie njĩra ingĩ cia kwenda na gũtũma mũtumia ũyũ akene nake no nginya acarie njĩra ingĩ cia gũtũma na niĩ ngene to mũhaka tigarĩra to mũhaka tũtuĩke tigarĩra tũragĩcaria mwana tondũ kwĩ rĩmwe deliberately tũgwĩka sex for a baby agĩkorwo nĩ gũkenania rĩ nĩ ũkũnyita mũndũ ũkamwarara ũkamũhutia ũkamwĩkĩra rũrĩmĩ rwaku na ũmenyagĩrĩre mũno tondũ harĩ kiugo ngwenda kũhũthĩra na mũkĩnyite inyuothe mũratũthikĩrĩria gĩtagwo microbiome rĩ nĩ nyamũ icio tũrauga bacteria cikaraga ciĩga-inĩ cio ciari cikaraga mara-inĩ cikaraga kanua-inĩ microbiome and there are trillions and trillions of microbacteria microfungi ikoragwo icio twetaga useful and harmful and useful bacteria na itarĩ ho in fact is like the second brain atĩ itarĩ ho ciĩga icio itarĩ na microbiome ĩno nĩ kuonania we half dead tũrauga atĩrĩrĩ brain ya mbere nĩ ĩno ya mũtwe brain ya kerĩ nĩ kũingĩrĩra haha kanua-inĩ kũgera mara-inĩ kwĩna microbiome na reke ngwĩre ona nyamũ iria ciĩtagwo rĩu allergies kũigua mũndũ ena immunity and allergies ciothe irutagĩrwo wĩra nĩ mara na nda na mũtura itirutagĩrwo wĩra nĩ brain indo iria tũtinda haha tũkĩina rwĩmbo atĩ mũndũ agĩe na serotonin na agĩe na melatonin na agĩe irutagwo ciumaga nda na mĩrimũ yothe hakuhĩ yothe rĩ ĩruagĩrwo kĩ nda rĩu koguo rĩ tũrauga atĩa nĩ kũrĩ na mũndũrũme ũrũgamaga kana ona akaremwo nĩ kũrũgama no mũtumia wake rĩ nĩoĩ kũmuonga akamũrehe kĩga gĩake agĩkĩra kanua agathaka nakĩo na ona rĩngĩ ona gĩtarĩ kĩrũgamu rĩ nĩ gĩgũthakwo nakĩo kinya aka-ejaculate yangĩ mũrũma kumbabu ya naku nake mũthire gũkena nĩ gũgĩthakia mũtumia agathakia kĩga na rũrĩmĩ agathakia kĩga na palate tagwo BJ blow job kinya mũndũrũme ũyũ agakinyĩrwo nĩ hĩndĩ akaigua ta thĩ na igũrũ ciahutania Igua chagwaga ba okorwo ndarĩ ageria athiũgerie jamũ na mũtigae kuga hĩndĩ ciothe no kwagana abana nĩ ndeto iria tũraria ciama rĩu rĩ blow job ĩyo rĩ BJ ĩyo rĩ ũkona mũndũrũme ona rĩngĩ to mũhaka erect aca nĩ gũthakio agathakio agaita nake rĩ akerĩhĩria agĩcũna mũndũ agacũna gũkũ ngingo
na nä njugaga å guo agacåna matå gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheherera mũtumia ũkamũrehe kahoro ũkamwĩra you know you are sweet ũkaugĩra ũguo matũ-inĩ oh god ũkauga rĩu aiguaga nake nĩwona tata wa mũrĩ anga nĩ oĩ abagũtũtiga handi atĩrĩrĩ githĩ ndũranjĩriaga nĩ Solomoni anga cigana nyĩmbo cia Solomoni chapter 4 nĩ tarĩirio mũtumia abatiĩ kũharĩrio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũharĩrio rĩu ona ikũrũkanio nake rĩ arutĩtio na mũtwe rĩ akarehwo maitho rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkĩ kwanja ona gũsmooch kũmonja mũtumia gũkũ arĩraga nakuo ũkamonja wega ũkamonja gũtũ ũgaikia ndwara ciaku iria theru ũgathakia gũtũ ũgacoka ũgakaheherera ũgacoka ũgaikũrũka ũkamonja ngingo ĩyo rĩu nĩ preparation njega mũno na nĩwe rĩciara rĩrĩ na akĩoe kĩga gĩaku ekĩre kanua gake kwanja gĩkoragwo arĩ very big confidence na rĩu handũ hau rĩ nĩ ndĩciragia rĩmwe rĩ andũ arĩa mataruaga rĩ hatikoragwo hehega mũno tondũ naho na hau nĩ hakoragwo na gĩko kĩingĩ mũno agĩkorwo mũndũ ti mũruu rĩu ũtũkinyĩtie ngingo no tũraikũrũka rĩu twĩ ngingo agakĩhutio gũkũ makano ndiũĩ kana nĩ ũĩ makano nĩ na haha thutha agacoka haha gatagatĩ ka booms haha ũguo rĩ hagathakio mũno booms ĩyo yenyewe rĩ nĩ yendaga gũthakio ũgathakia boom haha mwanongaga rĩ tonga kanipo onawe tonga na ti kuonga to kũrũma aca nĩ gũthakia na ũngĩkorwo na tũguta twa mama wa mũrĩo rĩ tata wa mũrĩo rĩ ũkorwo na tũguta tũhake rhythmically ũguo ũrũrie hau ũrũrie he connection ya nyondo na kĩga gĩa thiri aya wauma hau rĩ nĩ waigua naigua true ndona watwara na Arakiaria ma. Nĩma ndagĩtarĩ. Jambo gũtũima makenda cio. Aya ũtũtige. Rĩu ũgũkinya hĩndĩ ũgakĩhutania na rĩrĩ na kĩga gĩake gĩkĩ kĩa rectus. Rĩu kĩ science gĩtagwo rectus. Ũgathakia haha ona ũngĩhota rĩ angĩkorwo nake nĩ mũndũ mũtheru rĩ mũkizi no thakie na rũrĩmĩ rwaku rĩ ũthakie mũkonyo ucoke ũikũrũ no igua haretwo bikini nĩ harĩa thurwa ĩyo ĩtagwo bikini ĩkinyaga ĩkahũra ũguo ona nĩ kũrĩ tũgĩthĩnja rĩ nĩ tũrĩ bikini cut tukarenga wega tũkĩruta mwana kana tũkĩruta uterus bikini cut rĩu rĩ hagathakio kũu ũraigua kwenjagwo nĩ aya rĩ na waxing rĩ katarĩ kũndũ kwĩna nerves nyingĩ mũno gũgathakio rĩrĩ ũrathakia rĩ ũngĩhota rĩ nake rĩ nĩ aragũthakia na nyunju rĩ na gũkũ thutha rĩ nĩ arakwarara mũgagĩikũrũkania na mũkurukuthu nĩ mũĩguo na kwĩ rwĩmbo rũinagwo ũguo wa ndatha ya mũkurukuthu ndũgatũme ntheke tondũ rĩu rĩ nĩ ũthire kũrĩa nerves cingĩhĩire na rĩu rĩ wona woka gũkũ raigua athathayagwo mũkurukuthu gathekaga ona mwena ũmwe athekaga nginya na ciĩga ciothe mũgagĩikũrũkana gũkũ kĩanda mwaikũrũka rĩ gũkũ balls-inĩ gũkũ iwaru-inĩ rĩ igagĩthakio ikoyo na igũrũ ikĩrekagio ikoyo na igũrũ ikahakwo tũguta na ciĩruo mũtikamĩndirage mũno katakĩrĩ guo ũhoro wothe koguo rĩ ũhoro wa oral sex ti hĩndĩ wambĩrĩria na ti waganu mũndũrũme nĩ abatiĩ kũingĩra kĩga-inĩ kĩa mũtumia na kanua gake ndio agĩkorwo mwĩ close agĩkorwo atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ only 30% nĩ andũ 30 thĩinĩ wa igana makenagio nĩ athuri ao na penetrative sex gũtindagĩkwo ũguo tarĩ ndĩrĩ ũrahũra maĩ tonyia rũrĩmĩ hutiaga clit na rũrĩmĩ thakia ona ũngĩkorwo wĩ soft moko rĩ gũgĩtuĩke ndũgĩcimbĩte mũno rĩ na ndũrĩ rabu rĩ hutia tũguta ũthakie ga clit ũcoke ũmenye gũkũ mĩena-inĩ wa ga clit no tuĩke rhythmic na gũkũ thĩinĩ rĩ kũrĩa tũkugaga gũtonyia G-spot rĩ tonya kuo thakia mũndũ inia twara hutia left hutia right hutia left rĩngĩ hutia right ũkagatagatĩ bas rĩu mũtumia ũyũ rĩ nĩ ekũgĩa na gĩkeno not necessarily out of sex no not sex ĩrĩa mũĩ rĩ
nino ya etagwo atia Christian kana etagwo atia missionary Kifo cha Mende aca ungigithaka na mungigitura na mundu na mutiikaga uguo tondu ringi muthuri ni arwarire diabetes ukirema ringi muthuri ni arwarire blood pressure igitukana na diabetes igitukana na gukura agikurukia testosterone ikinyiha no arenda guikara na mutumia wake mendane nio maretikirio gwika uguo na anake aria nao marenda guthoma ri matikiranio tondu ni turakimariria ri no riu tumenye ni hindi ya holidays tutina mutuma ciana mugeke waganu inywe ciana mwimenyererei muno tondu mungiruta mirimu imwe mitugo-ini iyo ta riu kanua gakoragwo na at least 1 billion bacteria kanua no urute murimu muru muno kwi mundu imwe itakinyaga magego na itathambagia rurimi na itekaga atia imundu icio nacio ri ciahota guthi gucuna mutumia imutigire ningi murimu kana riria mundu angikorwo ena kihuti kiria kinene kia herpes ndugeke mundu uguo tondu ahota guthi kumwika uguo mutigire ningi murimu wa herpes kenanirai na muhuthira indo iria cikuo na muhuthire rurimi na muhuthire ciara na andu makorwo methambite na andu makoragwo mari atheru na ciara ithondekwo na tu muthi tukwaragia ona hwae andu ndirakorereire mundu gwitwo mama wa murio anko wa murio ndiramukorera handu na ahinda ndiraria hwae gwa kinuthia kiarie na nwa Murang'a kuria kwa Kang'ata na ni turaririe ndeto icio na ndiramwira atiriri no muthiri tu congratulate kinuthia tondu ni arekire ni arekire ohiki mwega muno na arahe wira wa MC no uyu ni urari MC na kurari kwega ni ona ndiratigiriire ni twaina nginya ndaci no ndirari na mundu wa kuinia koguo ndirakinukaga tene kawakiuga maundu maria mothe turekire ndiakiumbura ni undu wa kinuthia. Thank you very much Bwana Jackson Kinuthia wa Murang'a County Government. Okay, thank you. Twagucokeria ngatho cia mwanya ucio tagwo Dr. Nyathio Kibe ataragiria gatari riu atari ithuothe twiko ithu tutihota ciona ndethiru riu already ni amenina rakiria ukura mai ya kiganda ndenda kwa bondo ciringi 500,000 uria wetikiririe kwa thimu yake oya thimu yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andika 570 31 account rimwe kira jaze kira ciringi 99 mothani bitu turamugeria kumuhurira thimu tutiramunyita bata etagwo Jerry wa Gatheca niwe mothani bitu wa ciringi 500,000 niwe mothani bitu tumwire congratulations ni tondu wa gwitikira gukorwa kiotona mbeca na mwathani amwikia mbere utamerithitira ti ya kuhanda na maundu no mathiete oro wega na tugacokia ngatho cia mwanya tondu twanite hamwe na ithi ni turakena muno that's conversation ni turamifatara kwariria tondu maundu mane maratuhutie na njira imwe kana iri ingi riu ri ndira kuhe mundu ndagika imwe just to conclude uhoro wigie hygiene ya ciiga cia thiri o mundu ndagika imwe njoke ndimuongere ingi imwe ya kurikiriria thank you ucio wa Gatheca ndona no wagwitu no ndimucerere korwo ndimu yake ndiraingira kindu kimwe ngenda kuongerera uguo ndagitari akugaga andu aingi maiguaga ni waganu kwaria uhoro wa oral sex but he mutumia nerves ciake ni cibata ndamwirire atiriri mutumia hana riko ria thitima na muthuri hana gas cooker ungiaga kumuteithia guthie thabataririo ni ndagitari tukiuga uhoro wa hygiene tukirikiria nguga atiriri data natural